Asante kwa kunipigia simu. Je, wajua kwamba mimi nafanya kazi ya salon na watengeneza nywele kwa mitindo yote na ya kisasa. Iwe ni weaves, braids, blow dry, manicure, pedicure na zinginezo. Wasiliana nami kupata huduma zangu. Asante kwa kuchagua huduma zangu. Fatawa nduthi bũrũri-inĩ ndũrĩ wa fatafata. Marĩ handũ hothe na mafataragwo nĩ mũndũ wothe. Nĩokaga kwĩra atĩrĩrĩ, ndĩenda ũnyũmbũkie nduthi ĩrĩ yagĩire mathagu-rĩ. Jeci ĩno ĩretanyihĩire milioni 2.5 ithukagĩra ũtonga wa bũrũri na makĩria ma ciringi bilioni 1 o mũthenya. Ndĩna mbeca irandeithia igathomethia ciana. Kĩrĩa ndĩrasave kĩnini nĩkĩo kĩrarĩo maita maingĩ. Aya nĩo maikaragĩra metha ya ng'ano cia nduthi marĩ na ũcamba, makeitũrũra, magecanjamũra. Nĩndĩrenda tũthiĩ na rĩrĩa marangwo mũkayo wao ũtambaga werũ-inĩ ta mwaki wa gĩthaka. Nyitanagĩra na Julius Kareithi wa Mũnene o mũthenya wa kana mohoro-inĩ ma thaa 3 tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Ni shesheni ya Inooro TV. Yes, good morning Kamau. Yes, kwero Rũciinĩ. Gũtirĩ na kaũru? Good morning, yes. No gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo. Nĩguo. Tũkera Ngai nĩ wega. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Thursday. Mweri 29. Kuga mũthenya wa mũico wa mweri ũyũ nĩ rũciũ. Nĩ rũciũ. Ona kuona gũkuhĩrĩria no kaigwa na wanungĩra nginya mũthenya ũngĩ. Gĩtagatĩ kĩa mweri. Ti kaũndũ ga kawaida. Reke nyambĩrĩre kahe mũndũ tũmĩire mũharie. Akomĩirwo na ngũrĩtie ira watinda kũ. Nĩgetha twambe twĩre Ngai nĩ wega. Nĩ tũtũmĩirwo nĩ mwarimũ Weston. Arauga atĩ mwarimũ. Aratwĩra tũthome Akolosai 3:17. Ndĩiga maũndũ mothe marĩa mũrĩkaga na ciĩko kana na kwaria mekage irĩtwa-inĩ rĩa Mwathani Jesũ. Mũgĩcokagĩria Ngai ithe witũ ngatho na ũndũ wake. Nĩguo. Tĩ maũndũ marĩa mothe mũrĩkaga marĩ ciĩko kana kwaria tumekage rĩtwa-inĩ rĩa Mwathani Jesũ tũgĩcokagĩria Ngai ithe witũ ngatho.
ucio ni mundu gutwa Mwalimu Weston watuthomera Akolosai 3 kama hariga 17. God is good all the time, and all the time God is good, and that is his nature. Mungu ni mwema Kila wakati, na kila wakati Mungu ni mwema. Ngai ni mwega Ahede ciothe, na hede ciothe kama u Ngai witũ nĩ mwega. Yes, kohana teiro ratindire atia Niĩ ndatindo wega othe ni wa bũrũri ũyũ. That was a welcome break. Na reke ngwire ndiramenya ngende cire gũcinyita ciko gũciheria hau na ndiramenya niki agatoro mundu ndata gukoma muthenya uria wi off no muthenya uria utararoka wira muthenya uria utararoka kana uraroka wira niguo toroka iga kugiaga no muthenya uria utararoka thina acara ukoragwo ukirire tene eno ni muthenya mwega na tugacokeria Ngai ngatho uguo twiga tugukorwo na mheshimiwa governor wa Murang'a Irogo Kang'ata. Yes, ithaa rĩa thaa 2 nginya thaa 3 Governor Kang'ata nĩ egũka nĩgetha twarie maũndũ matiganĩte ma county ya Murang'a. Na nĩ ithaa rĩa thaa 2 twĩna ũmemerekia mũrĩhĩre tukona mũndũ wĩtagwo Zakaria Kariuki. Zakaria Ndirango no mwĩte ona Kariuki akoragwo na kambuni ĩtagwo Fervent Land ĩtagwo Fervent Lands company. Tugukorwo nake tukeria ũhoro wa ũgũri wa mĩgũnda na wendia na ũgũri wa mĩgũnda kwa mũndũ aikorwo na kĩũria kũrĩ Fervent kambuni ya Fervent no tutumire namba itu SMS ku thindi wa studio 2288. Haya, gatheti ya Daily Nation irauga atiriri a Kenya ingi ni maremetwo kuriha maroni moete maroni maria matararihwo moetwo kuria bengi ni mongererekete na ciringi bilioni 88 kwa ihinda ria mwaka umwe muthiru. Kionereria kana kuonania atiriri kwina wagi wa mbeca. Yes, kuri andu kiumbe na biashara andu ni maremetwo ni kuriha mathire mundu wete thire ugakora andu ingi ni maremetwo na kura tukari ni rita ria mbere kwa ihinda ria miaka 8 thirikari gukorwo ndirahuthira mbeca muno na maundu ma development kana waki wa bururi. Riu andu ingi aria moete maroni bengi ni iraka ikoiga twakombaneire twiciretie thirikari ni kurekereria mbia cikoige circulate no kai mwaka ucio gathira hena andu matatu cokerie bilioni 88 oguo ni tugukikorwo tukirora ituminge iria icongereirie andu kuremwo ni kuriha maroni. Ungithia ukienda ni ukora ati kwina mawira 20,000 ma arutani megukorwo makiandikwo kiumia giki kingi tondu ni kuri no nyihu munene muno wa arutani thini wa thukuru cia muingi guothe bururi-ini. Riu TSC ni ukora kiandika andu 20,000 oho ri he uhoro wa kwambatiria mundu ngathi promotions ona cio ni gukorwo igithie na mbere kiumia giki kingi. Uhoro ucio wa hithurio hindi ya mucemani urathie na mbere kuria Mombasa wa arutani anene anio metagwo Kenya Secondary School Head Association to Kesha one na ni ndamakai no ngithie database ya TSC kwina andu 300,000 ma apply ta wira wa warimu na aria mekuoywo ni 2020 na andu 2020 kwina thina wa wira ona he kambuni ingi ya security randikite ni renda andu ungirora andu na maraimirite ku nginya mena masters na ni ugatuike soldier ugenda kwira kwina thina wa wira na andu ni maracaria wira na njira nene muno. Haya ni tukuigua uria kamiti imwe kana uria andu aria maigereire thini wa maundu matiganite bururi-ini na muno kuria gwa thitima mari undu maria marerire bunge ingika kuithagwithia bei ya thitima tondu token cina goro muno. Riu investors ruhonge-ini ru kana aigithia a maundu ma mahinya ni mo thitima mena maundu marerire abunge mangika na thitima igie raithi. Koguo na turona kumwe ithuĩ nĩ tũrakuithagio mũrigo wa mahitia mao ma procurement. Rĩu gakora angoro mũndũ athire kũgũra indo akĩenderio goro rĩ ithuĩ tũrĩ mũhũthĩri wa thitima nĩ tũkuithagio mũrigo ũcio. Haya gatheti ya The Standard turero thĩinĩ wa mũcemanio wa Dudia Ministers rĩ kũrarĩ na ageni Dudu-inĩ ya minister iria cemanagia mũcemanio ũrĩa president atanaga State House na nyona ta wĩtanagwo o kiumia uria wiriga ri ni kwari na ando strangers ageni mucemanio-ini andu matagirwo gukorwo mari hau no president wa wathanire akiwa makorwo mari mucemanio-ini ucio wa Dudia Ministers iria kuringana na gatiba ugithoma article gicunje kia 150 na igire gia gatiba kirauga atiriri cabinet no ufati ukorwo ari thini wa cabinet ni president deputy wake na attorney general na Dudu ya minister itakirite 24 netanyihire 14. Riu president William Ruto mucemani ria wiriga ni etire atarani ake ana agitakire Fas Malala uyu ni
niwe mutongoria wa riri niwe mutongoria wake makia UDA na ngwiciria haha okagata uri tari portfolio ni mwandiki munene wake makia UDA agita David Day uri chair of Council of Economic Advisors kana utongoragia kanjwiria ikoragwo ikiwa vice president agita Monica Juma akoragwo advisor hari mwena wa maundu megiyo gitiri wa bururi na agita Harriet Shigai nake akoragwo arugamirire ruhonge rwa Women League akimeroka imoikare haha tugicira na kuratuika ni kuna watho riu kuratuika ni gugithio igoti-ini mugeterera kindu kireto Titanic Court Battle andu no mathie kana kwi mundu ngithi igoti-ini ateti undu ucio tondu undu ucio no igwa ni urugite gatiba gicunje kia 152 kire kiuga president kana andu dia ma minister kana kuna mucemanio wa cabinet wagi gukorwo na president deputy wake na mundu gwitwo Attorney General na minister matego nyihira 18 na matego kira 22 ndeto icio ingi ni ndeto cia kumakania cia mutumia wa thuriana mutumia hiketio ni athuriana na raiga umwe ni gitonga kirega gukua gigwetwo Simeon Nyachae cio ni tugocigwa makiria cia mutumia uragite nyongo inya Shenzo gutaririo wega ndakwira ithu tugukorwo na umemerekia murihire ithaa ria thaa 1:30 tugukorwo na mundu witagwo Zakaria Kariuki wa Fervent naye wanjira muguthi kuria county ya Murang'a the county niguo tugukorwo na governor Irungu Kang'ata SMS ni 2248 kiuria kana maoni mundu angikorwo enamo. Asante. Good morning. Ni wega muno ni undu wa guthi na mbere guikana ni thireke guthomere mohoro maitu na njira nguhima ithaa riri ria thinacara ritwa riakwa ni Njoroge wa Githiji arutani anene a mathukuru ma secondary ni matariirie mahinda maritu maria makoretwo makigerera gutwarithia mihango mathukuru-ini kumana na kucerithirio gwa kigena kiria thirikari itumaga kigomano-ini kiria kirathie na mbere kanitha-ini county-ini ya Mombasa arutani aya ningi ni mahinyiriirie bata wa kuongerera muigana wa mbeca iria oro muruto agayagirwo ni gukorwo mathogora ma irio ni mathiete na iguru ra gikiro kinene. Kigomano-ini kiao kiria kirathie na mbere kaunti-ini ya Mombasa ni kuarutani anene mathukuru-ini ma secondary kuhitukira muikariri giti wao Indi Mulikahi matariirie mitangiko iria makoretwo makigerera kumana na gucerithirio kwa mbeca iria thirikari ibatie gutuma mathukuru. The parents are told that we have now sent funds to schools and therefore no children should send home. It hurts us because how do I feed them? How do I provide water and sanitation? Matite na mbere kuga iguru ria gucererwo riria mbeca ici cioka itikoragwo ire gicunje kia igana kwa igana. Financial year of 2021-2022 we are looking for 4,451 balance for that academic year. The financial year is ending on Friday. We have also received a similar figure of about 17,000. Ni ateteire riendekithia ria arutani anene kuga muigana wa mbeca iria arutwo maheagwo ciongererwo akiuga o uria mahinda marathie noguo mathogora ma indo mathiete mongererekete. Ni mateta minister wa githomo Ezekiel Machogu acoketie na kuga ati thirikari ni irageria gutwarithia mutaratara wa kurekereria kigina na gicunje kia 50, 30 na 20. We want to get back from the the current quarterly system to the ratio of 50, 30 and 20 going forward. And I think the Treasury so far is in support of that. Gerifotera Inooro TV reto riakwa ni Wangui wa Mwangi. Ni wega muno Wangui wa Mwangi. Endia a mira ja ya bururi ni mekwambiriria kuriha igoti ria wendia na urehi wa mira guku bururi-ini kwambiriria tariki 1 mweri ukite. Endia aja ya bururi maririhagio ciringi 3 hari o kilo riri arehi a mira ya kuma nja ya bururi maririhaga ciringi 3 hari o kilo. Oni kurumira mawatho meru ma kuramata urimi na thuguri wa mira maria macabithitio ni minister wa urimi Mithika Linturi ta uria marikto moro gito mwangi wa Maina aratariria. Ikereka ria mwisho ria guthingatithia mawatho meru ma kuramata urimi na thuguri ya mira bururi-ini maria macabithirio ni minister wa urimi Mithika Linturi mwisho-ini wa mweri wa gatatu mwaka uyu makambiriria kurutithio wira Jumamothi ukite. Mawatho ma uramati wa mira makoretwo makirutithio wira kuma macabithio tiga tu marihi matiganite na igoti ria wendia wa mira nja ya bururi.
Akiaria gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mbũri kaunti-inĩ ya Meru mweri-inĩ wa kana, President Ruto anĩrĩire mawatho maya nĩmekwagĩrithia ũrĩmi wa mĩraa na gũcokeria arĩmi gĩtĩo kĩa wĩra wao. Hiyo sheria itaondoa sasa ile malipo nyingi ambayo inaharibu bei ya miraa na kuweka duni ile pesa inafikia wakulima. Tukiondoa hizo levies, tuondoe hizo fees, biashara ya miraa itasonga mbele. Kwambĩrĩria tarĩki 1 mweri wa Mũgwanja, endia a mĩraa nja ya bũrũri marĩbataranagia kũrĩhĩra license ya wendia ũyũ ĩrĩa ĩreheanagwo thutha wa marĩhi ma ciringi 20,000. License ĩno ĩrĩrĩhagio na ciringi 10,000. Hamwe na marĩhi macio kũheo marũa ma kwendia mĩraa nja ya bũrũri, endia marĩheagwo marũa thutha wa kũrĩhĩra ciringi 4,000 na marũa maya marĩhũthĩkaga gwa thikũ 2 tu. Igũrũ rĩa ũguo, endia marĩrĩhagĩra mĩraa yao igoti rĩa ciringi 3 harĩ o kiro mbere ya mĩraa ĩyo yumĩte nja ya itoka cia Kenya. Marĩhi maya marĩrĩhagwo kũrĩ rũhonge rwa mĩmera na irio AFA rũrĩa rũrekereirie notithi ĩno. Na arĩa mararehe mĩraa kuma nja ya bũrũri marĩihũragia license cia thogora ĩno na ciringi 50,000 na kwerũhia license icio na ciringi 30,000. Marũa ma kũrehe mĩraa na indo iria ithondekagwo kumana na mĩraa marĩrĩhagio ciringi 3,000 na marĩhũthĩkaga gwa thikũ 2 tu. Aya nao marĩrĩhagĩra mĩraa ĩno igoti rĩa ciringi 6 harĩ o kiro. Arĩa matarĩrĩhaga magoti maya marĩtaragĩrwo thirĩ na marĩrĩhaga hamwe na faini ya gĩcunjĩ kĩa 5 harĩ 100 kĩa mũigana wa thirĩ ũrĩa marĩkoragwo naguo. Marĩhi maya marĩũnganagio nĩ rũhonge rwa irio na mĩmera AFA. Nao akui a mĩraa kuma mĩgũnda-inĩ nginya ituri itiganĩte hamwe nacio iharo-inĩ cia ndege marĩrĩhagĩra ũkui ũyũ kũringana na kiro cia mĩraa iria makuĩte. Arĩa marakua kiro 1 nginya kiro 1,500 marĩrĩhaga ciringi 5,000. Rĩrĩ arĩa marakua kiro 1,500 kinya kiro 2,500 marĩrĩhaga ciringi 7,500, na arĩa marakua makĩria ya kiro 2,500 marĩrĩhaga ciringi 10,000. Nĩguo kwendia mĩraa nja ya bũrũri, mũndũ arabatarania gũkorwo ahetwo marũa na andĩkithie namba cia license, andĩkithie ũritũ wa mĩraa, kambuni ĩrĩa arahũthĩra, kĩhumo kĩa mĩraa ĩyo na bũrũri ũrĩa yerekeirio, mũthenya wa wendia, hamwe na mũgũri na thogora wa mĩraa ĩyo. Ikinya rĩrĩ rĩrĩgĩrĩirwo kuongerera magoti marĩa thirikari ĩrongania rĩrĩ wendia wa mĩraa ũcokereirie bũrũri-inĩ wa Cumarĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Nĩ wega mũno Mwangi wa Maina. Aikari itũra rĩa Tharua gũkũ nĩ wodi-inĩ ya Tigithi kũrĩa nĩ kaunti ya Laikipia nĩ marakaya makĩenda rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka KWS rũmateithĩre kumana na mĩrũthi ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtharĩkĩra na kũraga mahiũ mao. Tharĩkĩra-inĩ ya ica ikuhĩ mĩrũthi ĩno ĩratharĩkĩire kana ĩrahĩthũkire mũciĩ ũmwe na kũraga ng'ombe 3 gũgĩtigĩrwo atĩ nyamũ ici cia kũhĩthũkĩra mahiũ makĩria itũra-inĩ rĩu. Handũ ha gũkĩra gũkama na gũtungata ng'ombe ciake, Millicent Warigia, mũikari wa itũra rĩa Tharua, atũngĩtwo nĩ kĩmako gĩa gũkora ng'ombe ici irĩ mĩruruma kiugũ. Hitinĩra okire mĩrũthi ĩrarĩa ng'ombe 3, ndegwa 2 na ng'ombe 1 ya gũkamwo ĩrarĩ na ihu nginya mwana ũcio irarĩa. Tirita rĩa mbere nyamũ cia gĩthaka ihithũkĩire mahiũ gũkũ Tharua, aikari makiuga hĩndĩ ciothe nĩ mahũraga riboti kũrĩ rũhonge rwa nyamũ cia gĩthaka KWS, no gũtirĩ ũteithio mũnene monaga. Na hiyo wanyama wamekuwa imetusumbua sana, ilikuwa imeanza na shui, mara inakula mbuzi, imekula mara mingi, na bayo fisi karudi tena, sasa ikawa sasa ni simba. Na simba hapo bandi yetu alikula ng'ombe mara kadhaa, akaweka majuzi kama siku 3 hivi imepita, imeweka jeraha na tukajaribu tukang'ang'ana usiku tukaokoa. Andũ ake WS nĩ mokire mauga no mateithie na matawa, na rĩu matawa rĩ harĩ hiti-rĩ ndĩngĩkua nĩ ng'aragu ĩkĩonaga harĩa ĩrahũnĩire, no nginya ĩhinge maitho na ĩgĩre ĩngĩ. Manjĩra matigĩikara gũkũ atĩ nĩgetha mangĩre ĩrĩa hiti irĩoka tondũ matiũĩ irĩoka thaa cigana, no marahire matawa macio atĩ mamũrĩkage gũkũ. Ndona hatirĩ na security na nĩ ngaire mũno, manjĩra nĩ ngũire bomu ya kũrĩhwo mbeca iria thiĩte hathara ya gũkũ.
Aikaria gũkũ rĩu marĩ na haho mĩrũthi ĩno yahota gũcoka na kũhithũkĩra mahiũ makĩria kuona kũrĩ na ũhotekeku ĩhithanĩtie oro kũndũ gũkuhĩ. Na hao wanyama hawajaondoka, wako hapa karibu kwa hii msituni hapa chini, wako hapo. Tulifuata nyayo kutoka asubuhi mpaka saa hii, wamejivisha mahali msituni ambayo mahali hutaweza kupita, na wako hapo ndani wajaenda. Kwa hivyo usiku ya leo wanasa rudi hata, sababu mara mingi tunatoa wanarudi masaa ingine tena masaa usiku. Kama tayari wamesha kula hii, nafikiri hawataenda mbali sasa, mpaka itabidi KWS washughulikie watoe ndio wataondoka area hii. Ngucanio cia andũ na nyamũ cia gĩthaka gũkũ kaunti ya Laikipia ti rũgano rũgeni, aikari makiorota KWS nĩ kwaga kũgathĩka mĩtaratara mĩrũmu ya gũtigĩrĩra nyamũ ici tirakora andũ cikaro-inĩ ciao. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Nega mũno mũndũ gwĩtwo Wangui wa Mwangi nĩ ũndũ wa riboti yaku, na riboti yaku twambĩtĩkire tũgĩcokera nĩ tũkũmenyithio nĩ Haron Njoroge ũhoro wa cukuru iria cikoragwo kũrĩa mataũni-inĩ no cihanaga tarĩ cukuru cia icagi-inĩ. Rĩrĩa mũtumia amenyaga mwana nĩ arenda kũrĩa mũno, agakora kana kararora irio mũno, nge wa mũngithia nĩ akwanjie kũrĩra. Maya arĩ muoyo. Kai, mũrenda kuga atĩ ndakuĩte? Muoyo. Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Mom, ongea mimi. Ya Mungu ni mengi. Msichana mdogo kajikuta hana baba wala mama. Kisha kapata mama wa kambo ambaye aliaga muda mfupi baadaye. Tajiri mmoja jina William kamchukua kama baba wa kambo na kumlea hadi kakoma. This girl is going to live with us from now on. Ati nini? Shikamoo boss lady. Nashangaa sana venye boss William ameamua kumleta msichana ndani. Na kuwa na mapenzi na mwanae Louis aliyekuwa ametozwa binti mwingine Sofia. I want us to talk about our marriage. Who told you I want to marry you? Ikawa sasa wawili wamekuwa wapendwa na Louis akampa Sofia talaka. This is over. Ndipo sasa Maria akagundua kumbe baba mpenzi ndiye aliyemuua babake na kunyakua mali yake. Maria, kuna nini? Ni Uncle William. What is it? Dad is in hospital. Quick, let's go. Fuata vile haya yote yalivyotendeka kwenye kipindi cha Maria katika View Sasa. Eneoe mamilioni ma Kenya matire marakinyira shilingi bilioni 50 harĩ mbeca farifari na unclaimed financial assets. Rũhonge rũrĩa rũramataga indo iria itakinyĩirwo niene UFAA nĩ rũragucerera we mũikari wa Naikuru, Nyeri na Thika nĩ ũkeyumĩria wĩgwatĩre ũtonga waku hakuhĩ nawe. Karibu Juma mwanangu. Asante sana baba. Karibu. Nashukuru. Karibu mami. Tumekuja utushauri kuhusu ununuzi wa shamba ili maisha yetu ya baadaye iwe mazuri kama yenu. Tutawapeleka kwa kampuni ambayo itawapatia title deed kwa haraka sana. Kujeni ni wapeleke Top Care. Hapa ndio Top Care. Karibuni sana. Hapa Top Care. Tuna mugunda juja wa 595,000 na Jos kana 495,000. Tusherera Roiro Town Greek Towers kana tuhurira thimu o riu 0708 000 Top Care ni muciĩ waku mwehokeku wa uigithia.
nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ makĩria manuthu ya aikaria mataũni ma bũrũri maikaraga icagi-inĩ cia mataũni na nyingĩ cia icagi ici itikoragwo na cukuru cia thirikari na aikari matingĩhota kũrĩha ciana kana kũrĩhĩra ciana ciao cukuru cia andũ kĩũmbe kumana na goro na handũ ha ciana ciũrĩre cukuru cia gũteithĩrĩria gũkinyanĩria gĩthomo cia APBET nĩcio imaheaga kamweke ga gũthoma. Cukuru ici cia APBET nyingĩ cikoragwo broti-inĩ kuona itirĩ mĩgũnda ya mĩako na rĩu ene cukuru ici marenda matambũrwo nĩ thirikari mũbango ũrĩa thirikari ya kaunti ya Nairobi yanjĩrĩirie gũkinyanĩria. Harold Njoroge wa Maina nĩ mwandĩki wa mohoro na nĩ ũramũrĩka rũgano rũrũ. Kuringana na rũhonge rwa cikaro rwa ũrũmwe wa kĩmabũrũri andũ 7 harĩ 10 kaunti-inĩ ya Nairobi na mataũni-inĩ manene ma bũrũri maikaraga icagi-inĩ cia mataũni kũrĩa ũtungata wa thirikari ũtakinyaga. Kaunti-inĩ ya Nairobi ũtungata ũmwe wagĩte matũũra-inĩ maya nĩ wa cukuru cia mũingĩ kuona andũ milioni 5.4 matungatagwo nĩ cukuru 204 cia mũthingi na 60 cia sekondari na wodi 10 cia Nairobi ona cirĩ na andũ makĩria ya 35,000 o ĩmwe citirĩ cukuru cia mũthingi. Ona cukuru iria cirĩ kuo nyingĩ itirĩ na ũhoti wa kuoya arutwo makĩria kuona nyingĩ cirĩ na arutwo makĩria ya 3,500 o cukuru. Cukuru wa mũthingi wa Roysambu o kĩrathi gĩkoragwo na arutwo makĩria ya 110. Cukuru wa Bondeni Kayole o kĩrathi kĩrĩ na arutwo 91. Cukuru wa Imara o Kayole kĩrathi kĩmwe kĩrĩ na ciana 140. O rĩrĩ rũhonge rwa ciana thĩinĩ wa the UNICEF rwendekithagia kĩrathi gĩgakorwo na arutwo 40 kinya 45 na cukuru imwe cia Nairobi arutwo 109 mahũthagĩra kĩoro kĩmwe. Kũrũmĩrĩra thĩna ũyũ na kuona aingĩ a aikari a icagi cia mataũni matingĩhota kũrĩhĩra ciana ciao mathomo thukuru-inĩ cia andũ kĩũmbe, ihoro rĩrĩ nĩrĩo rĩihũragio nĩ cukuru cia gũkinyanĩria mathomo kũrĩ arutwo a matũũra macio, cukuru cia APBET. Basically APBET nĩ tuge nĩ ta giving back to the community. Tondũ tiete nĩ mbeca mũndũ akoragwo nacio no wĩigua biũ as much as ndĩna mwana warĩha fees ya 5,000 rĩ no njoe 1,000 ndeithie mwana ũyũ ũngĩ ũtarehota. So basically ũguo nĩguo APBET school wakaga. Iroka alternative tondũ thukuru ici iria ciĩ thĩinĩ wa matũũra marĩa matarĩ na ũhoti mũingĩ cikoragwo igĩteithĩrĩria thirikari gũthomithia ciana iria citangĩhota gũthiĩ thukuru iria cia goro kana iria itangĩhota kũiganĩra thukuru cia mũingĩ. Kaingĩ nĩ hinya gũkũrana cukuru ici tondũ nyingĩ ona cikoragwo broti-inĩ o kũrĩa andũ maraikara ikinyotora ciana nyota wa gĩthomo. Our children who are not in the public schools are not in expensive private academies. They're in what we call APBET schools, alternative provision of basic education and training. Unapata shule, Sunday ni kanisa, Monday ni shule, jioni kuna kesha, the next day there is a youth meeting, because we have not given the infrastructure. Successive governments have done bad to the children of Nairobi. Nĩwega mũno Harold Njoroge wa Maina nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na riboti ĩyo yaku nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ. Athi na cara kuga mohoro mangĩ kũmamũkĩra ona cia thaa 3 cia rũciinĩ. Nathira mena kũrĩa tabarĩra ya Inooro Rũciinĩ harĩa hothe ũrĩ anga mwe mũkawa-inĩ ta mũndũ ũgwĩtwo Charles Sabasaba ũrĩa ũranjĩra me harĩa handũ etagwo Kahumbu harĩa Sabasaba makĩrorera Inooro. Inyuothe harĩa hothe mũrĩ, harĩa hothe mũthia gwĩcokania mũkĩrora Inooro Rũciinĩ. Good morning na mũigue mũkenete na tukamwĩra Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Beki Ndeke igairĩka mũno harĩa Facebook, mũndũ ũgwĩtwo wa Masi wa Mwangi wa Kamwangi kũrĩa wa Kamwangi Ngugi, mũndũ ũgwĩtwo Gĩciri wa Kamura gaithĩka mũno, mũrĩithi wa mũrĩithi gaithĩka, mũndũ ũgwĩtwo Gĩciri wa Kamura, mũndũ ũgwĩtwo Jeffrey Githemo wĩkũrĩa Kĩhũti supermarket kũrĩa Mũkũrũ-inĩ, na Mũkũrũ-inĩ napenda sana hiyo area, salimikeni sana watu wote wa Kiahongo ũikũrũke gũgĩja icamara kũu guothe gaithĩka inyuothe. John Waithaka gaithĩka, mũndũ ũgwĩtwo Gĩcinga Jam gaithĩka, Kĩhĩka wa Kĩrĩa gaithĩka mũno, na mũndũ ũgwĩtwo Paulos Maru na Njoroge Kaimenyi mekanika kũrĩa Thĩka gaithĩka, na makanika mothe ũtegũcagũra ona ũmwe gaithĩkĩra ihau. Samoni Maina Mataiga gaithĩka, na mũndũ ũgwĩtwo Devalin Dereva Muoya wa U-Shop kũrĩa mwena wa Thĩka. Ingĩthiĩ harĩa kĩrĩa mwena wa Kawaru nĩguo na andũ erĩ atatũ nĩgetha negere Kamau, nĩguo na Mwarimũ Jago ndamuona nĩ ndakwĩra raiga atĩ geithia Kamau is a truthful man, na mũndũ ũgwĩtwo
waiting for my able governor oni mundu gwitwo Maina wa farm eterire governor ririkana itha ria thaigire kama gwa Kang'ethe mukoro na governor wa kuria kundu gwitwo Murang'a tukoro na mheshimiwa Irungu Kang'ata yes ona ni tuma undu gwandikaga yeah tuli andi ona andu makienda orio niguo tariu andu ni maraje ande murie uhoro wa mwalimu wa nathari mushara wa mwalimu wa nathari correct na ciana uria maracirora Murang'a uhoro wa kambuni cia mai cia Murang'a ni ndona uhoro ucio uhoro wa mugunda wa Del Monte na ni tukuthoma ngatheti-ini yes dikwenda kwari uhoro wa gucanio cia MCAs Murang'a tondu ni MCA muragucania na andu 46 koguo icio nĩ gwenda ũcieherera no ndĩrakiona andũ makiuga orio na ũmwe waria metereire ndereti ĩno mũno rĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ Joyce Gathoni wa Irungu Joyce Gathoni wa Irungu nĩ wa itũra rĩtagwo Nyakianga Nyakianga ndamiona nĩ kũrĩa Njũmbĩ gũkũ nĩ Mathioya nĩguo etereire tũmuramure magatheti tũcoke tũthiĩ thogore-inĩ ya mĩgũnda yes acoke governor wake rĩ aikarĩre hau aikarĩire nĩguo orio ciũria na warĩkania na governor wa Murang'a rĩ ũtwĩtire governor wa Kiambu Kimani wa Matangi Dr. Paul Kimani wa Matangi considerate done GVN wa Matangi yes Kiambu ni 022 aya no ngĩkwenda oke ona Kahora Joshua Kahora governor wa Laikipia Joshua Irongo mundu ungi urenda oke Susan Kihika Nakuru County Governor aya njĩra ũngĩ ndĩrenda ũhe andũ 10 Moses Badilisha Governor Badilisha yes Nyandarua County mwalimu wa Nyeri ona kene governor nkuhe namba ciake mwalimu Kahiga haya An Mumbi wa Iguru An wa Iguru rucio tukamba gukorwo na waziri wake wa wonjoria uria wokire hindi ria turathamire nyumba ĩrĩa ĩngĩ Kawira Mwangaza kuria Meronize haya Muthomi Njuki kutoka Tharaka Nithi then Cecily Mbarire kutoka Embu acio nĩ governors aigana 1 2 3 4 5 6 7 8 one more Johnson Sakaja yes iyori 10 shegini riko tutare iyori 10 governor ge uratuhutia muno makiria Mount Kenya region governor uratuhutia Mount Kenya region fio uratuhutia fio uyo wa Kajiado Olelenku nukuhe namba ciake so me kind that order alafu ri kondu kungi muriganagirwa muno ri no na Lamu Lamu na Uasin Gishu Uasin Gishu no ri ni koti moja na kungi tofati guikia ritho ona kuo ri Naroko Kitale county riko Trans Nzoia gcia no ga Trans Nzoia ni Trans Nzoia I'm good to go acio ni ukumarehe good to go tuthiuruke othe considerate done riu acio turathie nginya mweri wa 8 ngithie riri rutha ni ugathirwo mweri wa 8 ni undu wa birthday very good ni turacokereria na ngatheti good morning mwirori wa Inooro TV hara hothe ori na ukihe namba iko na namba ya mwalimu Mutahi ndomira nigetha ndengere Kamau governor wa kuria county ya Nyeri yes Ruhonge ruria ruramataga indo iria itakinyeirwo niene UFAA ni ruragucerera we muikari wa Naikuru Nyeri na Thika ni ukeyumiria wigwatira indo ciaku cia bata iria ciorire ta account ya bengi insurance policies na indo ingi cia mbeca iria ni ciaku kiwatho ni undu wa horo makiria cerera website ya UFAA www.ufaa.go.ke kana hore *361# thimu-ini yaku ona kana cerere ruhonge rwa Huduma Center ruria rwi hakuhi nawe reke indo ciaku itigaikare ta itari na mwene ni ukeyumiria wigwatire utonga waku hakuhi nawe uri mwega mwiroreri witu ritwa ni George Washuri Optiven na twina gikeno muno tugikurehera the Great Oasis Gardens Phase 5 ni wega ni aria magurite Phase 1
phase 2 phase 3 na phase 4 na project ino Optiven turawikirira waya thitima property ino yothe turawikirira garden security na mafara mothe niturikitie guthondeka tugathondeka drainage na tugathondeka tower nene muno ya go supply mai ndugatigirirwo hura namba ino 0790 300 300. Heritage Mabati tukwendagiria mabati ma kugita nyumba yaku magikiro kia iguru na mathogoro rumbuitie muhuko waku. Oya kanya gaka twina special offers hari gauge 30 box profile na shilingi 388, Roman tile profile na shilingi 621, stone coated tiles na shilingi 725 na thogora wa discount hari light gauge steel. Twina stock ukigura no kuwe muthenya oro ucio na delivery etari marihi guothe bururi-ini kwa ihinda ria mathaa 72 na meri. Uhoro mwega ni ati no urihe kahora kahora. Tuhurire thimu 0746 667456 kana utucerere wabici-ini umuthi ukenere discounts utangitigithia. Ungenda rwimbo ruru rutuike rugambi rwa thimu yaku star 811 star 343 hash. Inooro ri ni mucii wa aini othe rathimo imwe. Twiriera-ini no urore nikio kuroraga ndona ta kindu kuroraga ni mundu ni Kariuki haria kabati aranjira njuri governor horo wa riri mibango ya enayo igi youth polytechnics tondu ni devolved function koguo ni kiuria kiugo no tagi ya Kariuki haria kabati ya polytechnics cia Murang'a tondu cio moko-ini ma his excellency the governor. Ndumirwo namba ni handu 10 kuma ngiga wa Kenya itinginya mundu ugwitwo MCA wa Konyo ugwitwo Kameri wa St Mary othe ni mandumira namba cia mwarimu Mutahi wa Kahiga nigetha arigioka ha ari uko haha na gitio no kumuria tuna heshima nigetha akiorio ciuria ni andu aria makimuthurira kana tiguo niguo ndenyihetie ri reke twanjie kumuramura ngathiti ya Daily Nation. I stand guided. Na Inooro Rũciinĩ I stand guided. Haya riu ndongoria riu ri kaingĩ Njoroge nigetha tugie kanyamu ri twanjie biashara tugure mugunda uge na kindu hiyo tare na kio ngari kana undu tocio kaingĩ tuthia kuoya roni andu aingĩ thiini wa bururi tu survive na maroni niguo kana tiguo niguo ugeka mathabu ugathii ukoya 100,000 kana milioni kana 100 ugeka kaundu riu aingĩ aitu ri ni turemetwo kuriha maroni maria tuoyete ndekira hota mukenya tondu harerwo mo Kenyans na ndimwe wao tutirahota kuriha maroni bengiria itukombeire irauga atiriri kwa mwaka umwe muthiru ri shiringi bilioni 88 ri ni twagite gucokia na twaga gucokia ukagambia cia gucirculate ukagambia iria irathiururuka bakora andu matire na mbeca page 4 ho turerwo atiriri ni andu aria mekaga uthuthuria wa maundu ati ona biashara ici turutaga a third of surveyed businesses ni mathurimite kana ni mathuthuretie biashara na makona gicunje gia 30 hari 100 kia biashara ciothe reported a decline in sales ni tirendia yani biashara ngithio ukore duka 10 itirendia uria ciendagia kana ni igũithĩtie mienderie woria mwendia kariki gutari customer kariki utarendia aingĩ maruga atiriri they often link this to the cost of living crisis. Ni uri thogora muturire wa batirite ri ugakora mundu ndari na ciringi ira tigarite tuta disposable income ya kugura kindu kingi tiga kiria arabatara riu no watariria wega ni to kuhathomete mundu agakorwo ndungihota kugura kindu kiu kingi koguo uguri ugathie thi mundu ugwitwo Central Bank of Kenya ririkana ni ariga kuongerera
mbeca cia njoherera cia rũni nĩ aratwongerera na 1%. Rĩrĩ tũraremwo nona tũrĩ areme kũrĩha ucoke wongerere nĩ hĩndĩ tũkũhota ũritũhie na nĩ wega kũgweta atĩrĩrĩ bũrũri ũmenyekaga nĩ ũrathiĩ ũru hĩndĩ ĩrĩa wona andũ maremwo nĩ kũrĩha mathirĩ rĩu kũmenya andũ matirĩ na mbia nĩ maremwo nĩ kũrĩha mathirĩ mao rĩu nĩ hĩndĩ gũkũritũha na makĩria tondũ twĩna marũni tũtarahota kũrĩha Central Bank nĩ okatuongera nĩ tũkuĩte mũrigo mũritũ kĩambata kĩrĩma coke wongererwo ngĩ igũrũ na tiarĩ nĩ ũhomire nĩ ũnogire wĩna mũrigo wa ngũ mũndũ oke akũigĩrĩra gathimiti rĩu tũrakĩrwo atĩ maũndũ marĩa matũmĩte kũritũhe nĩ ũhoro wĩgiĩ number 1 thitima ina goro mũno tũkũmĩrora wega ngathĩti-inĩ ya The Standard ndikanwĩrĩga kũgũra gatokeni nĩ tũkũmĩkora thitima ĩna goro ũru mũno mbeca cia andũ nyingĩ cirathiĩ kũgũra thitima nĩguo kweherio kwa thaĩrĩra cia maguta iria ciarĩ subsidy nĩ cieheririo icio kweheria nĩ gwatũmire maũndũ mawari maguta ma kũrĩa maguta ma kũhũthĩra marĩa tũhũthagĩra na ngari na ndithũrũ na petro haya kuongerereka kwa indo iria nacio tũhũthĩraga kaingĩ ta cukari na mũtu ndigũcirĩa he mũciĩ wagaga mũtu kana cukari mũtu na cukari na mũgate na iria nĩ indo iria ihũthagĩrwo na mũcere nĩ indo iria ihũthagĩrwo almost every day indo icio cingĩongerwo nginya na ciringi ĩmwe tu nĩ ihutagia mĩciĩ mĩingĩ mũno rĩu nĩkĩo ũraona andũ aingĩ nĩ mararemwo kũrĩha marũni ti kwenda no mũndũ aramba gwetha mbia cia kũrĩha Njoroge ndingĩũka kũrĩha rũni ndĩ mũhũtu nĩguo ngwamba ndĩe ndahũna nĩguo ngũka kũrĩha thirĩ waku nĩ tũkuona ũrĩa nĩ tondũ maraiga rĩu matiramenya ũrĩa megwĩka tondũ kahinda-inĩ ka mĩaka ĩnana nĩ hĩndĩ tũrona kũritũhĩte mũno kĩmbeca kana gũkorwo gũtirĩ na mbeca cira circulate tondũ mwaka ũcio wathira thirikari ndĩkoretwo ĩkĩhũthĩra mbeca na maendeleo cikoretwo nyingĩ ikĩhũthĩka kũrĩha tũrũmenyeria thirikari yarĩha mathirĩ rĩ mbeca ici thiaga kũrĩ andũ acio marĩhwo no ĩngĩtũhũthĩra na maendeleo tarua ngoro nĩ barabara yakwo kana nĩ kĩĩ gĩakwo rĩ mbeca icio nĩ cionekaga kũrĩa ciathiĩ na nĩ ikinyagĩra wananchi ũngĩthiĩ page 6 mũndũ ũgwĩtwo Azimio nake kũhĩtũkĩra mũtongoria wao Raila Odinga nĩ araugire tũng'athĩrie thirikari rĩu arerwo atĩrĩ nĩ andũ aruto we Raila kĩrĩa ũreka nĩ kwenda ũrenda gũthũkia ũtonga wa bũrũri na ndũgwĩtĩkĩrio ũthũkie ũtonga wa bũrũri tondũ nĩ ta sabotage Kimani wa Icũng'wa nĩwe mũtongoria wa rĩngĩ thĩinĩ wa mbunge arerire Raila ngahĩha ithũkangagia indo kana tiguo na mwageria kũrehe ngahĩha inyuĩ andũ Azimio nĩ mũgũcemanio na inyuĩ nĩ minister wa maũndũ ma thĩinĩ ma bũrũri nĩwe Kĩndĩkĩ nĩ mũgũtũngana kana mũcemanio na inspector general wa borithi ũndũ mũna borithi ya GSU nĩguo Kimani wa Icũng'wa arerire Azimio tondũ matingĩikara marũthĩrĩrie bũrũri ũgĩthũkio nĩ Azimio Raila erire andũ ake atĩa Raila erire andũ ake mang'athĩrie indo cia thirikari mang'athĩrie kũrĩha igoti na meke maũndũ marĩa ĩtagwo civil disobedience haya nĩ augire atĩrĩrĩ akorwo nĩ ngari ici tũkuaga cia matatũ rĩ tũiyũre kuo rĩu tũrege gũkuo ũrĩa mĩcoki augire tũihũre ndambo nĩgetha tũtikangererwo fare haya agĩcoka akĩra borithi na mũtikorie ndereba cia matatũ mangĩkĩria athii tũhũrĩrĩrio kũu matatũ-inĩ ĩyo nĩgetha tigiti ndũkongererwo akĩra andũ a biacara atĩrĩrĩ rutaniai mĩtambo ya kũrĩha igoti ya KRA disable tithio urutani dio somore taruta ha ukecomore kamera tũngĩkũhũra mũno haha ha tũgũkũrumia biũ ndũngĩthũkia wĩra witũ haya macoke matigacokie ritani no menye mũndũ tacoketie na nginya rũcio athondekwo na kũhũrwo penalty haya Raila nĩ wocio akiuga atĩrĩrĩ tarĩu Njoroge we Njoroge mũhe wa Maina na Kamau wa Kang'ethe angĩkorwo mũhũthĩra gabara ĩmwe rĩ tũgakapul mũroka na ngari mũndũ yake nĩkĩ nĩtũrũgame harĩa Kĩrigiti tuoyane ho kana ithuothe tũkate tũgoka na ngari ĩmwe by the way tũkaga na ngari ithuothe nĩkĩ by the way na no mũhũthĩre ngari ĩmwe mũgĩthiĩ handũ nĩguo ĩrĩa ici ingĩitigwo nĩgetha tũhũrane na kĩ atĩ nĩgetha tondũ twendia maguta thirikari nĩ kana tũka na ngari citũ thirikari nĩ gũtonga mũno nĩ kũgĩa na mbia citũ rĩu Raila arakĩrirwo mĩario yake nĩ ya gũthũkia bũrũri na ndĩgwĩtĩkĩrĩka ũndũ ũcio ũngĩ maraugire andũ a Azimio nĩ atĩ matirathi mĩario ĩno ya gũthondeka ABC ĩrĩa bipartisan mĩario yarĩ ya mĩena yerĩ ya ũiguano ya gũcaria ũiguano makĩria maũndũ marĩa marĩ contentious ũngĩrora rĩ mĩario ningĩ kana maũndũ marĩa maragĩrĩrio hĩndĩ ĩyo nĩ ta mathirĩte rĩu kĩrĩa kĩrarĩrĩrio nĩ thogora wa mũtũrĩre kana nĩ watho wa kĩgĩna ũrarĩrĩrio tũngĩthiĩ page 7 TSC nĩ yanĩrĩra nĩ kwandĩka arimũ
arimu 20 arimu ngiri 20 mena 4.6 billion cia kwandika arimu na kumariha kama kumariha atia 4.6 billion in new financial year adu ngiri 20 ri ungigaya na 4.6 billion no ndona hagukiro mwarimu wa secondary ri eko aba kurihwo ngiri 20 kwa mweri ciringi ngiri 20 na ake wa primary eko aba kurihwo ciringi ngiri 15 twanyiha tu thirikari ati mena 4.6 billion cia kwandika arimu ngiri 20 ri tungiacimu no thenia secondary ri ngiri 20 no menye ticio thikuthikana ko mishara ana ko recruit no wira hena recruitment yao ri promotions hena promotions iko bachiria 1 billion kwa bati arimu gathi mekoba mare billion imwe hena kindu gitagwo capacity building kuhotiria mundu kuhota kuruta wira ni mbeca nini muno kama uta makadaka dona atiriri arimu 20 ri nona arimu ngiri 20 magiriho mundu ngiri 20 ri icio ni milioni 400 milioni 400 mieri 10 akiri 4 billion haya nona ni mbeca nini bado no rugwajira kwe mekurihwo 15,000 mwarimu wa primary ni ngiri 15 secondary ni ngiri 20 na tiesi rauga atiriri mathabu-ini mayo ri ina makiria ma arimu adu trained makiria ma andu ngiri 300 aria makometereire kwandikwo wira wa warimu arimu andu ngiri 300 nio maikitie ihoya ni mathomeire o warimu na matire mona wira 300,000 ngakothio ni thomagwo ni andu ingi ndwikire warimu wendeirwo riri na ngituria ona ciringi aria mena miaka no na ciringi mena miaka kindu 50 magedire mwana wao 50 guthi na iguru magedire mwana wa thomere warimu tondu warimu he hindi warimu wari besha hindi warimu wonekaga niguo the best course tondu riri wandikwo ni thirikari no menyaga riu forever we no we wira riu kwina andu ingi muno tiesie nao iretha uria ingimandika wira pegi au hau mwena-ini ri na ndio nikihandikwo na rangi tofauti na guku kungi ri ni anene a macukuru aria maracemena kigamano kio kuria gicua-ini itagwo kesha arimu othe ya secondary arimu arutani anene ya secondary ri kana twitaga headmaster kana principal rio mundu akwenda kumetari ni macemanitie kuria gicua-ini na maraugire atia ni mahenetio ni president president William Ruto maundu mothe maria merire dia campaign dahigetie na makiria ni undu wa gutuma ni undu wa gucerithirio wa gutumwo mbeca cia iria itumagirwo o murutwo thukuru-ini ati arimu ani marateseka muno arimu ani marekora makihurana na aciari makihurana na bodi na makihurana na thirikari ni undu wa mbeca gucerithirio na ciana itire na gia kuria na suppliers ni marenda mbia ciao watariria wega page 9 ona utuke cineto kwaria na governor Irungu Kang'ata ri ni cia mugunda witagwo wa Del Monte ni page 9 page 9 page 9 ndona MP Salmon Land CS Minister wa migunda na niarega guku ri nyaritwo ekinye mbere ya abunge ataririe uhoro wigie mugunda wa Del Monte niguo tondu kuratuika atiriri Del Monte ni yanenire eka 970 ni tugeta eka 1000 tondu no ithatu hatari eka 1000 ni cianengerirwo Kandara kana aikari a Murang'a na mekugayana na Kiambu he kanyamo yatinagirio gacunje tiguo aya kurathi atiriri Kiambu nguciona kao ni moire karurimi karurimi well hindi ya Waititu kanyamo kamunyururua na kuratuka ni gugwa nyumba cia ici ciroka ciaraithi riu ri mugunda uyu eka 1000 ri na bare no yaruo muno ni mutigaire PMG ena gikundi ki atongoragia getagwo Kandara Residents Association riu ri mugunda uyu ri ukugayanwo Residents Association and 2 counties were allocated land in a ratio of 70 to 30 Kiambu heo 30% na Murang'a heo 70 kakurathi ate 70 to 70 ogirora agikorwo hena kigo respectively ni hari hatariri resident magiro moe 70 na thirikari heo 30 na thirikari we 30 iyo ni njega etiguo hau ni hega no anga ni ta gucenjetie uguo ni ta he mundu rakungia wara residents mage kindu tondu kurati katri and the county governments of Murang'a and Kiambu in the ratio of 70-30 agiko niguo tuguhekete atiri
to allocate the parcel of the association and the county governments of Murang'a and Kiambu in the ratio of 70-30. Koguo aikari maheo 70 na Murang'a ona Kiambu thirikari cia county heo 30. Iheo 30. Ndanyita riu wega. Yes. Kandara Residents Association heo 70% ya eka ngiri. Icio na eka magana mugwanja. Yes. Na cio county ya Kiambu na Murang'a cio eka magana matatu. Na ya Kiambu no igwa governor wa Matangi afangite gwakwo nyumba icio cia thogora wa thi. Ni ndeto cia hithurio ni riri ni andu a Kandara. Kandara tareke appearing before the lands committee chaired by North Mugirango MP Joash Nyomoko. Kandara Residents Association said Kiambu Governor Kimani Wamatangi had revealed in November last year that the land has already been ceded by Del Monte and will be used to construct affordable housing units. Ogwo twatariria. Nitukiuria Murang'a nao mugoda wao ri wa Del Monte ri mekwenda gwika atia naguo. No governor agirire governor wa Matangi ne mena governor Irogo wa Kang'ata ri mugoda marahe no aika magana matatu mangi magana mugwanja ri marathie na aikari a kuria Kandara itiguo. Aikari a Kandara ri ni akaunti iriku? Ni Murang'a. Thirikari ya county ya Murang'a ri ni gwitikira moe mugoda munene kumikira. The rigo kuratika it will be allocated, kana that parcel of land will be divided in this way. Kandara residents Maria 70 na yothate thirikari ya county ya Kiambu na Murang'a magayane. Kiambu already ni mote kao ni hojoroge ya kwira ati karo na ntuna ni karurimi. Kiambu ni moire ka kiria. Ruo yoge watigara ri ni wa Murang'a County Government of Murang'a. Yeah. Na Kandara Residents Association. Rugo ukoria tiriri kana county ya Murang'a no yo ika 150 for example ari amatigona 700. Aone. Na methini wa county ya Murang'a. Good question. Nikio kiria ndeyuria tondu hena kaundu ndona kandikwo haha ngatheti-ini. Nituthie page 10. Page 10. Page 10 ko jaji urarekereirie mundu na mundu urarekereirio rero ni pedophile. Pedophile ni mundu uria ni muthuri kana mundu mugima uria tagetaga twana no twana ko hama twana kimwiri taru uyu uria aretwo Kriga Terry arohirwo miaka 50 no hiro 2014 ni undu wa riri wa gutambia bica cia waganu na ciana circulating child pornography nude riu jaji ri ni aramuohorire jaji uramuohorire ri na ni aritaire aramuohorire na araritaya ru DPP na ruhonge rwa thirikari roria ararekereirio niki na mundu toyo ati tondu no America tarore hairito no tokoni watho wa America tathoma Justice Momanyi ramurekereirio reigire Justice Momanyi second paragraph of the story kale witu Justice Momanyi Buonwonga who retired in March ordered the release of Terry Ray Krieger from prison in November 2022, saying it will be oppressive to order for a retrial of the convict who is an American citizen. Arohetwo guku. Desi aroheirwo America. Asa ni guku. Arari kamiti. Nikio ndakwira tuthome rugano rou tondu riri. Hindi ria ohagwo ri ohiro ni jaji wetagwo Karanja 2014 that column one in his judgment ira jaji ugite in his judgment Mr. Karanja said he was shocked at the despicable acts the accused performed on innocent children. The accused has robbed young children of their innocence. And it is disturbing. Akatunya twana riri owana ucio wakana nona owana ucio wako uria karakora ke innocence rika nagatiko kimenya ringira ni mahitia riu ri no jaji mukenya wa murekereria ni na araritaya arotikania gucokio thiini tuthi page 11 tuone uhoro wa KCC new KCC na ino ina bisha nona ha hena bisha ya deputy president na chairman wa new KCC ugwetwo David Maina Kamiro ndramona haha na maraiga ati nimekojia gucokia uhoro ria wa Kanyayo school through the school nimegucokia iria manda gucokia iria ria thukuru no rike ria rehetwo ni ndu wa interest and state capture no menyo ndu wa kuhecia na wa kuhecia na iria ni ndanyire karia Kanyayo no arikana Kanyayo no anyuire Kanyayo tweta Kanyayo iria ria thukuru riu ni rigucokio tondu ni kweherio rieherio ni ndu wa siasa cia thirikari na ri undu mwega muno wa thirikari kuhecia na iria okay yeah good haya tuthie back page
tondu andu a thitima ni maraheana motaro uria kungiko nigetha thitima ino igie raithi niguo ndio kwanyu ka unit karakinyia ki thitima ina goro kana whichever angle you look at it from ginya ona rugera kumenya ina goro ri ka unit kamwe karia ginya ndora macinagirira marahuthagira gucina dirisha ngimari gatiraigana. Investors in the electricity sector andu aria maigithitie mbia ciao kuria gwa thitima marauga gwikwo u nigetha thitima igie raithi thome na githungu taure. Number 1, open up competition in the energy sector and end monopoly of Kenya Power. Biashara na ya thitima ni ya ndandrwo na rehe andu angi mararuta wira kuo to Kenya Power tondu Kenya Power gukorwo no yo tiekoragwo kuo no uri arenda gutwika etugo igiti monopoly. Yes. Number 2, review taxes on fuel levy. Aiko tukuragia thitima na kindu kingi turatia tukirihio thitima maguta levy ya thitima ya maguta rokira ha thitima ini. Use plans of IPPs beyond 20 years of PPAs agreements. Tweheria no nika IPPs ni andu aria metagwo independent meherio hau andu kiumbe aria maciarithagia thitima na marihagwo na ndora riu maturaga membia tondu gutire ndiciringire yakira ndora na tau ndona na ngatheti ya Standard nituguthoma gwe kumwe mathia makagura thitima kana indo cia kuthira thitima citagwo high oil citagwo fuel oil makagura amwe makenderio ngiri 73 na amwe makenderio ngiri 145 na mukurihio na 145 icio. Address na ne mukururire address operational efficiency at Kenya Power. Ne matigaye ukarira gutukire nigetha maheo overtime ne meto moke muthenya mweto ni moka hau magweterera gwatuka hwaini nigetha maike atia icio ni operational costs. Ne matige cie gwatio gathiti mangane nako meto hau mageka atia magoka na niki to mathitima yuraga kwa ura ne kuragio na mai haya itinge ici imwe cia thitima ni cia buthire ne marageretie kuria hitinge iria cia koroga no ina kio ni kenyukaga kihutio ni ngari ginya kingihutio ni ngari nini nyona kia fefelo no na kava kiria kia muti nona efficiency at Kenya Power ati no ugure token igoka rucio haya egikara muno rimwe egia goro icoke cererwo arafu thitima ciora kuri solve crisis kauga gatiki mathaa no ina kuri andu mathia hathara muno taru mundu ta kenyithio thitima ciurite ri mundu ta thibitari thitima ciurite ri kundu kuria ginya critical areas thitima ciurite ni hathara. Haya fast track regulations of Energy Act 2019 kwina watho wari wa 2019 naguo uhitukagio na ihenya. Fast track completion of power line ni kurikio guthondekwo kiria kuria thitima ikuragirio na igutukinyira and constant investigations that erode investors' confidence. Igu turaguthuragia ati angataru hindi no arikanira thitima cirega kura waturaguthuragia ginya no makoreya ino Kenya Power kindu tungi trust riu mutugo ucio naguo turerwo atiriri ni utumaga rimwe aigithia ri magakua ngoro na makaga confidence na kambuni yo ya Kenya Power. He bica ihangwendaga tuone ino ni ya minister wirika gwita haha Zakaria Mwangi Njeru niwe uyu nena PS wake gwetwo Charles Ihinga no rukira ndirenda kuyuri haha ri uyu wina miwani ri kari muigai wa Njoroge uria winaga tiwe Ihinga uno Ihinga ini kahana we ungiroro gondora tari muigai ahana muigai atari na miwani kwanja ini tiguo mahana muno na muigai wa Njoroge muini ini ona theria muigai ekiraga ndungu ya goro ri akire yo eteno tha ne ndungu biu haha andu atha ndungu niguo nete tari muigai nguriga gwatire kai muigai arathire wira kwa migunda acha ni Charles Ihinga na mahana ngi kwanja rungi murorera uguo riu haria twekireirwo haria TV ni ri mundu akirora TV ni mahana hi hana muigai enda hana muigai wa Njoroge muno riu haha ri minister darakire horo uyu wa e-citizen na uhoro wa e-citizen kurati thirikari enda gwikira maundu maingi mothe ma mitambo-ini nduriti ndo githi office kuria motungata ma thirikari uri mekagira kana uri me accessagira kuri ori naguo na horo cio ni ukorwo ngirugurio wiki ino muno muthi na rucio ni president. Good, thank you. Turekeria tucoka na gatheti ya The Standard nigetha tuigua strangers aya marari thiini wa mucemanio kuria State House ni ya kuria tuka kurari ageni andu matabati ukorwo maigara mucemanio wa kwaria maundu ma bururi uyu marari kuria State House na president ni gatheti iro igatini niguo tugucokereria haria hothe uri mwiroreri good morning ni turacoka thithakaire gatari kuraya kuma guko nyumba njeru good.
Many have been lured into jobs abroad, only to end up in perpetual suffering. I met this girl by the roadside. I wish you saw how this girl is desperate. Nimepata mteja mpya for my bureau. Meet Eunice, a naive village girl who is given an opportunity to go and work abroad by Madam K. Nenda Middle East. Ati? When did you even do the application? But is this really a golden opportunity, or will she be one among too many to be lured into the human trafficking syndicate by Madam K and Joe? The parents are caught in the middle. Will they listen to John's side of the story even as he is caught trying to save his girlfriend? We have to leave this place. Enjoy this unfolding story of Madam K only on viewsasa.com. Wakati mwingine ngori inaweza kupata tu. Wakati mwingine ni mtu hukuletea ngori. Na kuna wakati wewe mwenyewe hujiletea ngori. Ngori kukupata ni kitu ya kawaida. Ikija utajitoa vipi? Hapa Zenka hatukujudge na haijalishi ni ngori gani imekupata. Tunakujenga ujisort. Ingia Google Play Store, download Zenka na uregister to sort ngori zako. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno, na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku, magikiro kia iguru. Edit aria mohegereire wira-ini wao, makwendagiria kiria kiagirire, ni undu wa kiria urenda kugita, kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite, na muigana wa ibati riria urenda, niguo honokie mbeca ukigita. Nituoya ati mahinda ni mbeca, na nikio tugukinyagiria kiria urenda, oro haria uri guothe bururi-ini, na mathaa 22 tutego kurihia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital, na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Niwe kamono ni undu wa guthina na mbere guikarania na ithuĩ urerera kumuramura magatheti o haria hothe uri na haria hothe ratirera. Good morning, na ndio tugire gatheti-ini ya The Standard iria iratwira atiriri ati kuria ndundu-ini hindi ya cabinet iracemanitie kana ndundu ya maminister iracemanitie ri ni kurari na ageni tondu ungithoma gatiba itu gicunjĩ kĩa 152 kirauga hindi ria president egucemania na cabinet kana ndia mwaigua cabinet ni yacemania andu aria mabati gukorwo mari mucemanio ucio ni president we mwenyewe president thaici ni William Ruto, deputy president Rigathi wa Gachagua, attorney general one Joe Biden Muturi niguo munene wa watho ni abati gukorwo guo gicirwo na mawaziri matekunyihere 14 ti John Justin Justin Biden Muturi mawaziri matekunyiha 14 na mategukira 22 na rikora gituka kwina andu ana marongererekete anai extra andu aya ana president aretire ramera ukai muikare ha muigue tugicira ri umwe wao ni Cleophas Malala one chairman wa ni secretary general wa UDA ucio ngene David Dei ono koragwo atongoria kanjo iria koragwo gitara president maundu-ini megie uhoro wa utonga wa bururi kana economy. Wa gatatu ni Monica Juma uyu nake akoragwo ari mutari wa president maundu-ini megie security. Wa kana ni Harriet Shigai uyu nake akoragwo akirugamira maundu megie uhoro wa atumia. No riri tugithie page 4 President William Ruto tiwe wa mbere no guo nginya Uhuru arekaga gukorwo na strangers mucemanio-ini wa ma minister niguo riu ri gwicirwo gugicirwo ni gugithio igoti-ini tondu igoti nene ni riugire cabinet ni andu acio twatariri hau kabere mabati gukorwo mari thiini wa mucemanio no umwe waria marehaga thina muno Uhuru angietire John Mohamed Ibadi uyu ari munene wa jeshi na ucio ngeri he andu ari mari gwa president na Tuju ari minister without portfolio umwe waria maguthukire cira ri ni mubunge wa Kandara hindi iyo Alice Wahome uria umuthi niwe minister wa mai riu kiuria kiria mwandiki areuria ni atiriri Mheshimiwa Alice Wahome araiguaga atia hindi arona president uyu wiku agika uria marite gutetia Uhuru agika good na ndigokeria hau ni kiuria kiega muno kirorio na rukiure kireke kirorio ri ni kana ni guguthio igoti kana mundu angithii igoti-ini ri what would happen
Page 6 cia uhoro wa Azimio kwira andũ tũtikarĩha igoti icio tũtietindanĩrĩra no ũngĩthiĩ page 7 na ũndirikanie tũrĩta Mheshimiwa Kĩgwaria ndeto ichirĩ Njenga wa Kĩgo tondũ nĩwe mũnene wa Unclaimed Financial Assets Authority kũrĩa gũkoragwo kũigĩtwo indo iria citarĩ mbeca iria kana indo iria cikoragwo ciaga mũndũ ũrĩa ũraciũria rĩ citoragwo rũhonge rwa thirikari rwĩtagwo UFA na kwĩna mbeca nyingĩ mũno kuma mwaka wa 2014 mbeca iria itwarĩtwo kũu nĩ 57 billion na hena ũrĩa ũngĩenda kũmenya ta hinya rĩrĩ tuone kana no tũkona guka itu he kanyamu aya hĩndĩ mũndũ angĩka hĩndĩ mũndũ angĩka amenya ni ndweke ngwĩra ũrĩa ũgwĩka nĩgetha ũmenye kana mwĩna kanyamu mũngĩkire nĩ billion 57 star 3 6 1 hash hũra nĩ kũrĩa kĩndũ okire rĩrĩ ya tũrora kana nona welcome to Unclaimed Financial Assets Authority yakwa ndĩngĩthiĩ tondũ yakwa nĩ postpaid no no njikirire aya take jokie please select language star 361 hash urore kana mweka nyamu guku jokie juga githungu 1 we wa postpaid kindly accept the terms which terms ikiregere kuhuthira na gutumagirwo reminder na nigukurenga kanyamu ngone gikwira uguo ri he kanyamu ikurenga sa tina thina ndegekeria ciringi ndenda tuone tu na tuona ni star 361 hash uthiete muno reke tuone we would like to register before you can access our services no nginya tukumenya no please reply with your name eg ndio kandika Kamau Kamau akatuone tu Kamau Kangethe eno ni computer eno yaku no ni murawa wa thimu select the ID type national katuone Njoroge atakuona hajire tonde na milioni 100 cia guka please reply with your ID number ikoragwo okay 20 akatuone tarara tu tutereire fiyo tukwiroreire ta mweri uri confirm below registration details name Kamau Kangethe ID number confirm ingirora kundu ku aya confirm tuone kana twina kanyamu turakire mu muchio tondu turi kure kwina 57 billion unclaimed na andu akenya ni marerwo mekiguo reka nigetha marorekana kwina indo ciao. Your registration details have been accepted. You receive a PIN once these details have been validated. Oh no kinya matuirie kana niwe kana nie kana ki nona ko ni kindu kiria aya tuone kana message ige yes tarara hena PIN ndukameo congratulations, you have successfully registered with the Unclaimed Financial Assets Authority. PIN dikorora wenda koroge ni koroge na PIN ya mathaa mangirugione na ni wega turore tondu kunduku kwina mbia nyingi muno 55 billion ni mbeca nyingi muno na riu kuri andu matesekaga na ringi babao mbeca cia no ifengi ngithie kore mundu ndina claim ona kana mpesa ine mbeca itina claim icokagio guku no kora kwanyu kwina mbeca cia hena mbeca cia baba wanyu cie guku one na nyuno guthenika murathinika ni waigua gukinyeria riu mbeca motete gucokeria ndure ni ciringi bilioni 2 tu no nio matakinyirite andu matakimenyaga akire hindi riu mareka ati na by then na murehe tondu kiu nita gitangatho twa mwikira ufa murehe kimenyithia guku Mheshimiwa Kĩgwanja wi kundu kuu na ni twagika ati na no Njoroge nikuwa mundu kuaga ari na mpesa yake nikuwa ungikuwa na kwage mundu ramenya kana ringi riri mutie pin mbeca ciari account kana mutie pin one mundu ciari na account mbeca handu ona re maneanite indo ici magikite wega tondu ni kuri mahithanagia no ru fengi ni ciekirirwo fengi ni cigiretio fengi ni watho wekirirwo murito muno matingire mbeca ciaku nona ingikuwa muthi mbeca ciakwa igutwarwo ufai kwa mutumia akwa ndeko ta guthi gucikinyira na ni wega wina kanyamu ukandikaga next of kin no ugenda na ukandika relationship wandika ni Kamau Kangethe ukandika ni spouse ni brother ni dad ukandika uncle ni murata ukandika ugu haya nego kirora nyone ndina gatu ikigira kwe tuthie riri kwa mutumia wa Nyachae page 10 na tuna dakika cigana ona he mutumia wi kuria America uretwo Chweya Margaret Chweya ri ahikite maita mana nake meri Kenya na meri America no hindi indo cia Nyachae iragayanwo mutumia gutwo Chweya igwa ni iragayanwo nake akigo nake ari mutumia wake na ni indo cia kinya o cia makiria ma bilioni 2 family ya Chweya gicaria andu metagwo PI ni private investigator akiumo go kwa githi kinya America
agĩcunguza mũndũ ũyũ maũndũ marĩa moneka aroka na riboti ĩno Choya arauga atĩrĩrĩ ndathoma cia Choya ũkauga famĩlĩ ĩroiga atĩa Choya arauga ahikirio nĩ Nyachae 1973 no ithuĩ twĩ ta famĩlĩ ya Nyachae tũraiga atĩrĩrĩ Choya married 4 times to 2 Kenyans and 2 Americans koguo ndwarĩ mũtumia witũ Choya akoiga atĩrĩrĩ niĩ ndũire ndĩ mwĩhokeku kwĩ Nyachae na tũtirĩ twagĩa na ndigano no warĩ na ciana wĩna ciana inya na igĩrĩte cia nĩcio cia aciari aku Kenya kana iciarĩtwo nĩ mũndũ wa Kenya koguo ti mwĩhokeku tondũ ena ciana cia mũndũ ũngĩ haya niĩ na Nyachae rĩu mũtumia ũcio rĩ Choya rĩ tũrĩ ciana ithatũ ai niĩ tũtironania handũ mwarĩ niĩ tũrĩ ta family tũtitwakuona nake ona tũtwaigua ũhoro waku ciana ciakwa niĩ Choya rĩ nĩcio Nyachae nĩwe ithe nĩ mamu she was never married to Nyachae ndwarĩ mũhiku gwitũ we kama Choya tiga mwana wa Nyachae wĩtagwo Charles Nyachae ũyũ nĩwe kaina mũno Charles Nyachae mwana wa Nyachae rĩ ũyũ Charles rĩ ona akĩjĩtaga mami mũnini ngĩrĩ nyina Choya's father was married to Nyachae's stepsister kwanja kũnyitana family ya Nyachae rĩ niyo yathamirie kuma Kenya ĩkĩndwara America tondũ nĩ twarũaga na irua kwa no igua Kenya rĩtwa nĩ gũcenjia 2021 rĩgĩtuĩka Nyachae ciana icio tiena marĩtwa ma Nyachae 2021 nĩ rĩ last year but one haya hena na he mũriũ bado cio wa njĩra wacenjirie rĩtwa tu Nyachae in 2022 nigetha ahanete na surname itũ ithu tigwĩtĩkĩra ithu rĩkĩo tũrathire tũracaria twĩ sa family ya Nyachae tũrathire tũracaria we Choya we mũkora we maheni kũringana na ũrĩa twĩkĩte tũtuĩrĩtie ũhikĩtio nĩ arũmeana nĩkuo igũrũ igũrũ indo nĩ iragaywo ũroka kuga we witũ tondũ Nyachae nĩ watumia ana rĩu Choya areyongerera ho tuĩke wa gatano Simon Nyachae had 5 wives namely rĩu Choya ũyũ Esther Nyaboke Grace Wamoyo Sylvia Nyokabi no nĩ matiganire na the late Durusila Kemunto acio nĩ atumia arĩa Nyachae atigĩte ana rĩu Choya ndagĩũka wa gatano Choya arokire kuga nĩ wa gatano nayo family rohĩga ĩracaria mũndũ ũĩ gũthuthuria akarũmĩrĩra koronekana nĩ warara makungia no kaĩ ũngĩrora ũrĩa aroiga tondũ arauga nginya ũhoro wa kũhika ũhoro wa nginya no wamanyitithanirie kĩhiko maĩkire ũhiki nginya wa kanitha magĩka wa ũndũire ciana ibatithĩirio kanitha mũndũ no ume ona kwerio kĩuge nĩ mũthuri na ici nĩ ciana ciake atũkũmenya icio nĩ ikwĩyumĩria rĩu cira wĩ maũndũ maingĩ indo na nĩ indo kũndũ gũtarĩ indo ndũkoraga haro kama kũrĩa mũndũ ũrĩa ũtakoragwo atigĩte kanyamũ ũkoraga athikuire na agĩthikwo okay nĩ kũrĩa andũ makona indo andũ ũngĩigua gwĩ family citarĩ kĩrĩa maũndũ maya nĩ ũtige wagaĩra mũndũ kĩndũ gĩake by the way mũndũ ebange angorwo wĩna atumia erĩ atatũ Kamau rĩ Nyakĩambi munengere indo ciake Nyakiamburi munengere indo ciake wa gatatũ nĩ ũretagwo tena Gĩkũyũ Mwenjimuka nĩ aneo Mwenjimuka nake mwĩke atĩa ona ake nĩ aneo wothe ũkũne mũtumia kana ciana munengera mũtumia agaire ciana ciake nĩ igayo na thanju nĩ igayo na ithaku tondũ hata ũkora Nyakiambi rĩ ena kana kamwe Nyakiamburi rĩ ena ithano nake Mwenjimuka ena kamwe rĩu Nyakiamburi nĩ agakorwo nĩ vekuga nĩ twagĩcirie kĩ mũtumia nĩ mũtumia kanengerwo kerwo atĩrĩrĩ we na nyũmba yaku rĩ na ũmenye tondũ aya angĩ ũrehaga awakerĩ na wagatatũ mũrehaga nĩ ũndũ wa ũrugarĩ wa indo rĩ ũtigĩrĩre ũrĩa wa mbũri indo ciake nĩ ciganĩire ũtangĩkĩmwe nyingĩ ũkĩra yanga ũcio ndũĩ nĩwe wakorire wĩna thĩna nĩwe mwethete nake ti wega kũgayana ciana kaingĩ kaba kũgayana atumia nĩgetha weherie ngũĩ tondũ ciana ikuga atĩrĩrĩ kwanja ikorwo nĩ indo ciriganĩtie ikorwo nĩ indo tarĩu ikorwo nĩ mũgũnda ũmwe ũgayanie na ciana rĩ no ũkagĩa ngũĩ no ũngiuga atĩrĩrĩ ũũ nĩ kwa nĩ mũtumia mũna mũndũ agaire ciana ciake ũũ nĩ kwa mũtumia mũna agaire ciana ciake nĩ ũkũnina ngũĩ nĩ wega nĩ ũracira no igoti no riuge kana andũ no matue gũtuĩka gũkũgayo na ciana niĩ ingĩgaĩra ciana nyambe ne o mwana kanyamũ gake aya njoke negere nyũmba ĩyo me hamwe o nyike nyũmba ya rĩu na nyina wao njoke negere o nyina kanyamũ such that he kanyamũ ga ciana ciĩcika
cia nyumba iyo he kanyamu ga ciana na nyina wao nyumba iyo na he kanyamu ka nyina eika nyumba iyo toguo ciana igitiganagĩria aciari ao tondu na kure kwe ninge kwina haro ni kuria ginya gute na atumia eri wakora mutumia ni atigĩirwo indo na akarega kwamba kugaira ciana na kaingata ona kwanja angikorwo one we ona ndurukaga kumurora tiga uguo ndutwitwo kwao ona koguo ria byogaire nengerwo mwana kanyamu na nyina wao separate ucoka manyitithanie ungihota ri he ciana wi muoyo tigustigera angorere kuhe ciana ri taru o wage akana ukaigaga atiriri na gaburoti gakwa karia ke haria kamakisi ri ni koyo gaburoti gakwa karia kena haria ri ni koyo uguo tene ti hindiria makurire kana hindiria matuikire andu agima kwanjia kugia ngui ni umane tene na kwa muciari wanjia wakinya miaka 55 ukanjia kumenya indo ni wanjia gucineana ona kamera makurehaga riu makuya mucara ri kwanja wina biashara kamera atiriri ndihagai mucara ndihagira igia kuria thina kuria Maldives ni watinda ndakunengera petrol station cia Kiambu ciothe mwisho wa mweri ukandehera milioni nawe ndakunengera broti nyanya ciro isabu mwisho wa mweri ukarehe milioni ici ngioke ndakunengera eka 30 cia kahwa gekuna mwisho wa mweri gakwa ka eka 25 kai haria tigoni niwe ndanengera mundihage moro yakwa i Karen ni ndakune udehagire milioni igire mwisho wa mweri wicio wareherwo ni uri urenda gwika nacio icio ti mundu gikuria icio ni cia kurutu ndu ru uguthia kwa ni Seychelles ukigia wakana usheli haya time iroiga atia ni undu wa time iroiga twina ndagika ingi ta ithano uguo haya tuthie riri gekadi ni ekuhete uhoro wa uri andu maratunywa migunda andu meruraya maigithia guku page nicio ndirenda gwetherera haha Kahora audit reveals how power farms rob consumers blind in fuel tender scam. Nukwenda gutoa ici iriko cia uria tuiyagwo ni tugutariirie kidogo Kenya Power ni andu a maguta ndetha ndeto icio na ndiraciona property fraudsters page 34 wreak havoc on diaspora kuri ndigi muno na niwega muthe na nginya umemerekia murihire kuri andu kwi kambuni imwe cikoci njuru cia gutunya andu migunda cigatunya andu riri mundu atumaga mbia kuma ruraya akwanja akanengera andu ao na igathie nona andu ameruraya mariritio reke ngwire kurira maithori na mwacererwo kuu ruraya ni mundu roka kuga ati nendagia migunda guku mutikambe kumwitikia rimwe tondu mukunengera miito mbia tari kwa mundu reto wacira aikaraga Island na rugano rondaru ni rwikiritwo ngatheti ni wacira ni mugunda wake haha uguo ngara haha uguo bangaini ati mugunda ucio wake manita makorathie urahurirwo thimu wi ruraya ukerwo mugunda waku ni guthario rathario undu gwakite kwatuka ku mitaratara ya mbeca mitaratara ya utumi wa mbeca na mitaratara ya remittance na mitaratara ya gukinyaniria kuma ruraya gukinyia mbeca gukuri ni koragwo ĩ wiki ruka ingi mundu acagia mundu ra trust na ringi ni mundu wa family watuma ugeciragia ukanagio nyumba itari yaku ndungu ikaraga kuria gwitagwo Ireland ndungu ni ariga kunengera kambuni imwe ya migunda tutieretwo ni iriku akimanengera ciringi milioni 1.2 ati mamwakire nyumba guku igwa gwitagwo gated community atigirwo atari onake I was left empty-handed without any investment. Kwaja cia gwakira 1.2 million cigethie. Gwaka nyumba kamau. Na tamenya ma no korirwo hau nigetha wone uri raku. Uitamenya aige ni me Ireland. Jenga nake ri. Jenga nake ikaragwo ku Ireland. Erega kuriha milioni nyakirwo nyumba ya rumu 3. Gwakirwo nyumba. Ona githunu ndakeirwo. Ona kaguthogothani uguo kama Yona kana ukionagio mugunda ni guoyo. Iwe ingi matunyagwo mugunda na agatunywo nginya kiria. Heleni nake ri. Heleni nake agurire migunda ire kuria Ruiru 2011. Heleni aikaraga America. Nginya umuthi uyu. Miaka 10 na kindu ndari onio mugunda ni guoyo. Niguo. Andu igere me diaspora nundu wa kunyarirwo kuuri ona Wanjiru ikaraga Germany aruga bia ciake athukumite Germany ciothe ciathire na andu a migunda riu ni mohigite ni marathondekire kindu kiretwo tungane diaspora ni ruo ruria monetio niguo na bado mwaga kuhiga makiria no mukuiywo na twana mera tondu na no tukirehaga andu cia migunda guko aria mendagia migunda nake umwe turajiriria nake haha ri mugunda ti kiria ti itagwatia ti mugate ni wike due diligence na no twirie no thiorore na utanatuma nginya ona mbeca na ithuĩ ni tukwiraga
ati ni umemerekia murihire na ugithie kugura mbe wiki atia guthuthurie wetwiririe yes wetwiririe ko ndugi ati ni amemerekia agane ceceni acha utanagura tatwiria niki ki uragura utanaruta bia ciaku utanaigerera ambe umenye ni ati ureka na ngaira ndi kwebia muno Ireland ndwi riu kire gwikite ni uncharted territory tondu andu ingera makonetwo ri ni Ireland Germany na America kutuko indo ikiri mafuri mau ni maido yani ko andu mari hawo mushara mwega muno oguo ero toma milioni igiri agatuma nitani akadi kahoro bisha ya affordable housing akeroni no toragwa ni toragwa kira tondu besha kura ni cioneka na uhuru ni na riu ri umenye ringi ndwe na maratathi kuria kogo ndungiga fegi kuria no tugatha kana milioni igiri magetunywa andu 50 milioni igiri milioni igana nikiona gandu amwe na mirao guku karigo kumbe ni gukonia andu merura aya ndaigua tha nyingi tuthie page ya mwisho turikie na ndareti ino sawa Njoroge wone jamba haha ya bururi ogwitwo riri he jamba itago Kaisedo ona jamba ino rona ituritie maru itago Kaisedo ni hot property arendo ni timu ciothe nona arendo no athakaira timu itago arendo ni Chelsea Arsenal na Manchester United. Imagine na miaka 21 kama wewe kwa kindu kiagire guteithia mundu na nini njuragia kana tukamenya sport tourism guti kindu kibia gukiro gutire kindu kibia gukira mathako maya na ndia kura mbeca iria heanitwo ri na menya taru timu yake no ya Brighton iregete mbia cigana 70 million pounds pound ikinyetie kitweke ithafu 150 160 pound 70 million pounds iketotale you're talking about billions kejigirire aterera 7 murawathi mune gukinya noti kedai katune 70 million pounds 70 million 70 million tura maitana 150 kana 150 pound 150 ni arega 10 billion arega 10.5 billion ni arega arega malafu ndekeria bia icio yana tari ukora besa icio arigo bia taici wa arutako riu tajira 10.5 billion nicio muthaki cio aragurwo na karega na kirafu yake gikarega tondu kirenda kagana ni agurwo wega kirenda 15 billion Njoroge akiriru tawe ni urendwo ni ndiko magweta ni urendwo ni na ni urendwo guku ni ukwiyumia igirirai kumera muri cigana uyaga kwira mita ewe 1.2 ewe agodi kurengwo 35% no urihe miaka itano mbere tiguo no menya kuria ario maraikinyia mbeca ciina kuiguru mararengwo 35% wendo ukimura kironda kuinukia ukimura teko mwisho ndewe kama mathafu na accountant yake na weheria wiki ati nwagerio ni riri ni honorable Ken Terms Honorable Ken Terms wa MCA Thika Township ndageitheka muno haya na mundu rangira njira geithia Kinuku Holding CEO oh yes na ati wathi rutha August 3 ni magakuhagura tondu gwako na annual general meeting ya Kinuku Holdings na corruption you misappropriated mahagure you have embezzled kuria gathie gaikona shareholders aige ukabarugo executive ni ka holding area ka delegate delegate cia kareho ha kamba gwaciariria no gacikia kanyamu of course bahasha meka no kamau mere omundu ngiri magana meri delegate ni igana national kido 40 icio ni pesa ni that is 8 million icio tibia icio ni bia nini na ndakora atiriri riu aranjira riu Kinuku Holdings standing on shaky grounds nega hagurwo ndathieru aya atiriri tangaira shiringi ke shiringi magana mugwanja no he mundu agura tokeni amount 500 agura token shiringi magana matano token amount shiringi magana mere ma 66 other charges 233 no na ruma okay kogo nona cia kiria thigoti nero ria mbeca iria nyingi ukira nginya kwikinyire nuthu aheo unit 21 kogo nderio kamwotea ande kugurite na magana matano ni tugutara na matano 500 divide by 21 shiringi 23 unit kamwe ciono nginya migunda-ini na wajirie tauni-ini thate kindu kuni mashinani koguo tajira tiri ugurite shiringi 23 thitima ka unit kamwe ri
muthenya umwe mundu ahuthagira unit cigana kuraringana nä kä na kä gwaku uko na fridge kaingä andå nä marä fridge na TV na gutinangia mahuti icagi-inĩ ndångä kå thä ra tå unit tatå per day that is 66 times 30 nä ngiri mana manana thitima nä goro nä akä rä goro må no coke ongerere gas coke ongerere nä goro nä å kora thitima kå rä ngiri ithatå inya mweri kå rä mä gå-inä na ngoro menye ndå rä na ngå gå tirä kå ndå kwä na ngå rä koguo energy yaku ya kå hå thä ra ithä ti hinya å rä a tå hå thagä ra kå rugana må no kå rugana gwakanä rwo gä icio nä ta hakuä ngiri ithano cirathira å guo na nä gä cagi rä u rä tå gä thiä kå hå må ka rä ndå kä reke he pole må ndå å gä two George Bogwa nä wa kå rä Amerika muthoniwe maito muthoniwe ugitwo Gladys Jerry wa Muiruri niwe maito wa Josephine na George ni ahurukire na agakorwo akihurukio muthenya wa Saturday Jumamothi kuria gathiro-ini Githunguri Kiambu muthiri wakwa kuria US etagwo George Wainaina ni mutumi message muno ndeciria ona riu ni mukinyu guku ni undu wa mathiko maya mama itu Gladys Jerry wa Muiruri uria ukahurukio gathiro-ini Githunguri Kiambu na nyina wa Josephine George na ange ainge jitikira nyongerere mundu ungi ukoragwo ruraya witagwo Dr. Karano akoragwo kuria USA onake ni matigitwo ni step mother wao ugitwo Esther Wambui wa Karano na makamuhurukia muthenya wa Friday na kwe mundu ungi wari shabiki twarehaga guku thiini wa studio na muini ugitwo Chris Peter ni arakuire na agathiko muthenya wa rucukura kwa Nyeri na ndatumirwo ni mundu no rikana evangelist wa Muyo wa Mwai ni mokaga nake guku thiini wa studio mako makihurukia dada ugitwo Chris Peter poleni sana acio na arĩa matigitwo ni endo tukamwira Ngai amahutie hindi no maragirika na mae hinya wa kumiriria twatigana haha nae kama ndagika ici ri gukorwo na mundu witagwo Zakaria Kariuki no mwite nginya Ndirango akona kambuni ya wendia migunda itagwo Fervent ko gukorwo wi umemerekia murihire ekorwo agitwenderia migunda na akorwo na kiuria kidogo githe ungikorwo nakio ni ugutumana nituko tugikuriria guku thiini wa studio nawe na ni thutha ucio ithaa ria thaa igiri twina governor wa county ya Murang'a Irungu Kang'ata tukiaria cia Murang'a ciuria ni cithi na mbere na guka iria tukuria governor Kang'ata ona akinya ko hinda riri mugithiaga na mbere na ndereti ya migunda na ni ndore kana ndina kanyamu ingigera kule kwa ufa very good na wakiona kanyamu ugituikirie nigetha no igwo gutina circulation ni njui ciaku no citetemeshe kidogo tondu ciakwa ni itiraraga akao ni kuri urara nacio ni ciakwa itiraraga nja asante sana good morning Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yuikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700 Ruiru Mabati Factory mali safi kwa bei poa. Nĩ kahinda ga kũmũrĩka rũrĩrĩ tũgwĩka atĩa twĩta Agĩkũyũ andũ mahoere bũrũri witũ na nĩgetha maũndũ marĩa mekuo moru matikae gũtũnina marĩa mekuo na marĩa megũka akorwo ndũrĩ na meciria mega ma gũteithia andũ na gũteithia rũrĩrĩ mũtikareke mũndũ ta ũcio akuhĩrĩrie warie cararũku megiĩ ũigĩrĩrĩki bũrũri-inĩ nĩkĩ gĩethagwo bũrũri-inĩ wa Kongo kaba ya bendiru na thogora wa mũtu mataro ma kĩmũciĩ nĩ ithuĩ tũkĩrĩ na thĩna twĩta parent baba ndoĩ gũkorwo baba nĩkĩ maitũ ndoĩ gũkorwo maitũ nĩkĩ tuthuthũrie na tuthome megiĩ ũndũire wa Mũgĩkũyũ ndanamba gũciarwo ndĩ Mũkristiano ndambĩte gũciarwo ndĩ Mũgĩkũyũ ngĩkũ kiuga Ngai nĩ kĩriga ndarĩ gĩthethwa ndarĩ gĩtina nyitanĩra na Michael Jenga o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ kwambĩrĩria thaa 3 nginya thaa 5 cia rũcinĩ. Manikamenya ũhoro wa man no ekundiga nĩndĩtĩkagia Lea nĩorire ona niĩ ndiĩtĩkagia no ũhoro mwega nĩ atĩ tũmũcarĩtie mocarĩ-inĩ ciothe na ndarĩ kuo nĩndĩkũhũrire thimũ kĩũragĩria kuga gũthiĩ
project ino optiven turawikirira wire thitima guarded security tugathondeka drainage na tugathondeka tawa nene muno ya go supply mai hura namba ino 0790 300 300. Fata wa nduthi bururi-ini nduri wa fatafata mari handu hothe na mafataragwo ni mundu wothe niokaga kwira atiriri ndienda unyumbukie nduthi-ri yagiire mathaguri jeci ino iretanyihiire milioni 2.5 ithukagira utonga wa bururi na makiria ma ciringi bilioni 1 o muthenya ndina mbeca irandeithia igathomethia ciana kiria ndirasave kinini nikio kirareo maita maingi aya nio maikaragira metha ya ng'ano cia nduthi mari na ucamba makeiturura magecanjamura nindirenda tuthie na riria maraguo mukayo wao utambaga weru-ini ta mwaki wa githaka nyitanagira na Julius Kareithi wa munene o muthenya wa kana mohoro-ini ma thaa 3 tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. ndigutwaraga outing kuria Mumbai niko niĩ ndiũĩ nĩ thenema cikuĩte mũrĩo ta kĩgwa itu ya rumeniro waka o ti wamba o nĩ mũthugwiti Isajama Fabiona nĩ ũthũkagia maũndũ maya nĩ aria gwĩka mogo guo mathire mothe nĩ mũtũka twĩnaũ na mire korare na ũhoni wendo supply gũkũ nĩ gwakwa rumena reke ngwĩre ndũkahĩtũkwo nĩ Central Cinema o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa kana na 4 cia ũtukũ o gũkũ kwa Inooro TV. Nwega muno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ nĩ ũrathiĩ na mbere na kũrĩa tabarĩra ĩno wendete ya Inooro Rũciinĩ na kahinda ka ndagĩka 30 ciũkĩte tũkorwo tũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Fervent Properties Limited arĩa nĩ endia a mĩgũnda na twĩna MD wao ũgwĩtwo Zakaria Kariuki wa Ndirango. Korwo na kĩũria kana woni namba itũ SMS gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ 22 kana ũmwandĩkĩre kũringana na namba ĩrĩa kũheana gũkũ thĩinĩ wa studio nĩgetha ikorwo na kĩũria o gĩothe na tondũ rita rĩake rĩa mbere takĩtombe tũmũnyitie ũgeni gũkũ thĩinĩ wa studio cia Inooro Rũciinĩ kũhana atĩa gũtirĩ na ũru gĩthĩnji uri okuo ndiokuwega gwĩtambũrũkie wega tondũ niĩ nĩgũtambũrũkia ndaiga rĩtwa rĩaku na nĩgetha andũ makũmenye wega na tũkĩmenye nginya Fervent nĩ kuga atĩa. Yes njĩtagwo Mr Zakaria Kariuki Ndirango yes kuma mwena wa Rwai Kamuru ni mwene Fervent Properties Limited na nĩkĩo ndoka twenderia andũ ng'ũndũ na he mũndũ ũranjĩra mũhanaine na mũini he mũini ta ũkũrũga wa Jikoi na ona waima haha tiga nĩ ũkũigua andũ arĩa megũkwĩra nĩ mwahanana mũno no ningĩ karibu sana tondũ cireka kwaria cia ũini tũka kwaria ũhoro wa mĩgũnda ũhoro wa Fervent mwanjirie rĩ by the way Fervent nĩ tũikarĩte nĩ twendangĩtie mĩgũnda kuma 209 so mũrĩa mwarĩa kambuni iria ngũrũ biũ gũkũ cia wendia wa mĩgũnda tũikarĩte mũno thĩinĩ wa thogora ya mĩgũnda na no mũka mũkorwo nĩ mũgereire transition ya kuma rĩrĩa mĩgũnda tene tarĩ nginya title rĩu nginya rĩa ngire kĩgĩa title na gũkĩmenya rĩu nginya andũ makĩhĩga ũhoro wa mĩgũnda gĩthĩnji ithuĩ tũkĩambĩrĩria kwendia mĩgũnda mwena wa Rwai na Kamuru Joska gũtiarĩ title deed toguo waiga koguo twambĩrĩirie in fact tana register company no twendagĩria andũ tũcoka tũgĩkĩregister company na tũkĩambĩrĩria ũhoro wayo na Kamuru na Rwai arĩa moĩ mwena wa Rwai na Kamuru na Joska kwarĩ kũndũ kwarĩ forest kwarĩ mũtitũ kwarĩ desert na hĩndĩ ĩyo nĩrĩo ithuĩ twambĩrĩirie kũgũra mĩgũnda mĩaka ĩyo gũtarĩ ona nĩ kwĩna Eastern Bypass ndio nĩ kwĩroeragwo nĩ ĩgakwo ndio kwĩroeragwo nĩ ĩgakwo no rĩu ithuĩ mahinda macio no twendagia rĩu rĩu Rwai na Kamuru na Joska gũthiĩ nginya Kantafu gũkĩnyitana na itũra rĩu rĩgĩtuĩka nĩ metropolitan na tũrĩ okuo no tũrenderia andũ tarĩu 2009 rĩ gafloti ga 50 by 100 kaimaga mbeca tigana guo gĩtua kũimagine rĩu ũcoke ũringithanie na rĩu 209 gĩthĩnjio na tũtiatwangĩte 50 by 100 mũno tũngĩacionire mũno no nĩ ciakĩrĩ gũkũ ũguo na ndĩakinyagia 100,000 gafloti na nĩ kĩndũ ta hĩndĩ ya rĩta kuota 100 by 100 mũgũnda wakwa mbere ndagũrire ĩka ĩmwe Joska ngiri 30 Joska 205 ũyũ nĩ mĩaka igana 18 reke tuge 18 years ũmũthĩ ũngĩtua gũtara mũgũnda ũcio ntabea cigana ĩka ĩmwe korwo wĩna guo kondo wa wendi kondo cio kĩrĩa kĩwendia rĩ ĩyo twagũraga ũguo rĩu thaa ici ĩka ĩmwe not less than 3 million from 30,000 to
18,000 na nĩ 18 years kuko mugunda nĩ kindu kiria na nikio na andu ingi magitengerera uhoro wa migunda kana andu makenda kwigithia uhoro wa migunda but now the problem ni uguo waigua nginya tukimurega no rutuma na ruo hau na kama waka ng'ethe uhoro wa riri amaishua mbeca ciakwa ndacigithia kana ndaigirira haha ni nguona title deed na mugunda tondu no korona urakora riki mundu ena kimwe tondu ni turonire ithu andu a kambuni turona ni turathukirio ritwa muno ni andu turi anime na turacokanirira na turagia na kiama kia association thini wa bururi witu wa Kenya registered koguo no nyende kwira muigithia Vavent Properties turi amwe association na nini ni vice chairman wa kiama kiu na ni turoera aigithia ugithie kwenderio ni Vavent kindu kia mbere aba umenyekana ni registered na kiama kiu andu othe Kenya haria yothe aroma kambuni yothe endagia migunda iria legit ni turaunganire na turathondeka association kiama kimwe gia control na kugeria kuhe aigithia mwihoko tareke tuthi kuria Joska ni gukurite muno na njira nene muno Joska na Kamuru ni gukurite muno githinji muno na ithui ta Vavent twina migunda twinayo turenderia andu na nikio wanjira kana ni rita riakwa ria mbere ni rita riakwa ria mbere haha no ni ngoretwo thini wa sector ya kwenderia andu migunda na Joska twina ni urokire na urona uria kuhana ati twina plot njega plot cina title deed tureta Baraka Court na twina yo migunda yo ni 50 by 80 ino Baraka Court iha Baraka Court iha ri uguo Joska uingire torathie Ndovo-ini yes Ndovo-ini hena cukuru igire imwe retwo Sunshine Boys na Sunshine Girls riu ithuĩ turi neighbor na Sunshine Boys koguo tubicanite uguo na mugunda witu hutitie barabara yo irakwo uyu wanjira ni 50 by 80 gugu tikaragwo 50 by 100 uyu wi tauni gitumi kiria tumire tucia turi uguo ri wi tauni ni 50 by 80 barabara yo hari irahitukira uguo ri Ndovo-ini shopping center waigua turi hena Mama Ngina na hena Sunshine twi gatagati ga tauni iyo riu turona turute 50 by 80 nigetha na tutigai tukirengeria kuririra muigithia riu no ya 50 by 80 irakinyia ki turamiendia mundu uri uragura cash turamwenderia 500 mundu wa kuriha na installment turamwenderia 599 yes na ina title deed uroka tu abo kukia plot ile ya gukenia tugakunengera title gathi ugeka search wajire leto Baraka Court na ni town koguo ni leasehold kana ni absolute ati leasehold riu kuria ni mavoko ni freehold ito icio ni ciuria cikoragwo ikiurio riu mundu angegura ri na ringi ndarenda gwaka niki kingengekana mugunda uyu kundu kuria githijo ni ureyoneire ri ni gukurite muno tondu cukuru yo riri rokire hau aria marambatia nyumba ni irakomborwo wacoka gukora aria makendete gwika farming mundu no arakirima but oira wa mani atigira muigithia haria Baraka Court ni ake na ni agaturirikana ni tondu angihota gukorwa agiaka nyumba ira ondo tu ona tari aria ambiriria gwaka tugatagate ga cukuru nyingi muno na hena nginya factory EPZ thutha wa mugunda ucio na no ame EPZ riu thaici ni gwakwo irakwo na still barabara yo caina me site haya barabara no ya kuma haria Mombasa road igereire na thutha ri ikinyete ku barabara yo yukite kuma Athi River igoka Kinani riu iroka nigetha yumire haha Joska riu ithuĩ twi side ya barabara yo kuma barabara yo guthii mugunda-ini less than 2 kilometers na kuma cukuru ya Sunshine kuma Mama Ngina na Sunshine Boys ithuĩ twi hau uguo gatagati koguo ni itura rikurite muno gohoro hendo ciuragio muno na ici ni ciuria ngoretwo na andu ingi uria maragura migunda ni nyonete makiuria ciuria uhoro wa thitima uhoro wa mai uhoro wa barabara yenyewe ne itari rarika tondu ndigiakitwo kuhana tie kundu kuu thitima ikuo thitima ukiingira mugunda gwitu thitima iri hau gate-ini na mo mai mundu ari ha ciringi 20 ugekirirwo mai kwina kambuni nyingi muno cienjete mai ku ku ni mwena wa Mavoko mwena wa Machakos kwina kambuni nyingi tu wona wari only 20,000 kiwanja gyaku gya gwekirirwo mai kindu kingi ndio ni kiretigirwo muno Joska na gikini ngwenda utherie ni uhoro wa kwaraha njigua gwe kundu kuma kwarahaga mai kwi kundu kwarahaga mai no mugunda witu uikarite wega piu mugunda muinamu na ni tufencite mugunda witu gutiri uhoro wa kufrad mai haya kindu kingi ndironire kirorio na
nikio andu manjirie jikarage ha ngoria ciiri tondu inyu muramenderia ni horo ari mundu akagura mugunda agakora mugunda ucio ti cleared wina indo cia cirabatara ningi mbeca ingi gutheria ta ma bushes naki gwitu tu irigite tugatheria ground na nduri thiri kiria ithu githiji tutendaga kuhenia aigithia tondu mugunda ucio ni guthira urathira plot ithu tiendaga kwira andu ati wariha 500 cash ati ni hoto waruta cia title deed ni twendaga kwira mundu uira wa mane ati wona wagura plot ni ukurihira stamp duty tondu ithu mugunda witu twendaga ukariha stamp duty na ukariha uria kwagiriire na ni ukwi thirikari na no irakienda kanyamu kayo urikia kuriha ucoke uthii tukwene kuri ukurihira indo cia thithi tukunengere title ni ndanye ku stamp duty ni mundu kwirihira stamp duty ni mundu urerihira na mbeca nyingi ukurigane ku riu plot yo value yayo ri urariha less than 2000 less than 2000 yeah. Okay tareke njuke haha riri he kindu kingi bado gya guku kujogoretwo gikiurio uhoro wa riri neighborhood hana atia taru akoraga andu aria taru wanjira tuthi tugure ku Joska andu aria maikaraga ku guthi gukora ri ni andu mahana atia tondu data guthi guikara ku ngore andu aria meko ni hostile kure neighborhood niguo waigwa ndakwira ati Machakos na Nairobi riu ni metropolitan cianyitanire pio kuria gutiri horo wa kabira gutiri horo wa kiria na warora manyumba maria marakwo kuria ni andu meyui na ni andu marehota na ni twenderia andu a diaspora muno na ni maroka magaka riu diaspora mena undu manotite maiyuo migunda muno ri riu ona kambuni ni maragia na andu ao akumateithiriria kumenya ka mugunda ao no urathi na mbere na gwakwo na ithu twi fervent properties twenderia andu a diaspora ithu ni turamateithia kurora mwako wao na kurora uria arenda gwika na plot yake ni turakorwo turi front line kuona ati wendi wa ngoro ya mundu ucio muigithia ni wahinga uria we arenda feature ya Joska uramiona atia ni njuku no ikarite muno feature ya uramiona atia feature ya Joska ri githiji ni to uria former minister Mutura Kilonzo no wambere kuga ati metropolitan tino rigwa ngikugeta maita maingi Joska uria yoikaine tene icenjetie muno koguo feature ya Joska iguko ye Nairobi ino ni city yoko ye city tondu riu ndungikura na mundu uria wi Nairobi no uria wi Joska koguo Joska na Nairobi riu ni cinyitanire yes ino baraka ko tire tondu uria tumeho nigetha tutware kundu kungi tondu igwa ku Joska bandukira na migunda mingi mutafaventire mwakire ukorwo mundu egwa kori kwenda ka kwina control development kana hi kwina plan kana kwina maundu ta macio ithu ni twihotete gukorwo mugunda ucio witu tuwirigite nao aigithia ni turageria kumera kwi undu atangiuka gwaka kundikidu controlled ni controlled but kuri uria turaiguithania ati to nginye korwo ati ni nyumba ihanaine ciothe but hena control imwe turageria kurora tutigagithuki ningi hane gicagi kogo ni kindu gikukorwo kina nyamira twitaga riri ni kindu kiega ni kindu mundu akugwa value for money ni kindu kwirorera ona muigithio ria wothe uguka kwionera ni uka one view ni handu habangitwo wega piu ni handu nake agenda gutura gwadatire mundu gwitwo Ndirango yes wirire mwiroreri uria wi Nairobi uria angikinyia nginya haria Baraka Court agithia atia either na matatu kana na ngari coke muhe namba yaku ya thimu iria ina WhatsApp nigetha umutumire pin adroperwo pin ya thiake yonere mugunda kana ngoni mutwaraga andu guthi kuona mwigithia na mwiroreri wa Inooro TV guthie Baraka Court okuoya ngari ha Nairobi uthie uigirwo haria Joska kuma Joska guthie mugunda-ini ucio mundu ugaga arathie Ndovo-ini na ni handu ha 5 kilometers koguo we Joska ugetu arathie Ndovo-ini ithu twi barabara-ini yo ndukuma ati barabara wingire tuli thiini wa barabara iyo ya kuma Joska guthie Ndovo-ini yes koguo wakinya tu Ndovo-ini shopping center wi thiini wa mugunda ucio na githiji kuma ha guthie Joska tani ndahuthira ndagika 28 wikaraga ku we wikaraga area yo na ndahuthira ndagika 28 haja na wakinya haria bypass ri mundu ahitukaga town iriku nigetha ukinye Joska wakinya bypass ya Rwai uhitukaga Rwai shopping center ugathie Kamuru ukaingira Joska kono uhituka bridge tu ya haha ino ya Kamuru uku divert mwena waku wa right umite na Nairobi uthie nginya Ndovo-ini shopping center haya riu ndenda utwire atiriri mundu angenda kwaraniria na andu akutondera menya andu akumari ground akwari nao na njira na namba iko ya thimu office citu githiji ci haha Rwai post office
Rwairu shopping center twi hau post office office to see the second floor na namba itu ya office ni 0716 44 22 77 0716 44 22 77 44 22 77. Yes. Haya, marangi manyu makome marangi mariko mundu nigetha ndakahingico ndagoke riri ahetie gate marangi maitu ithu twendete blue twendete blue na white so blue and white ona ugithie wakinya mugunda-ini ucio ni ukorwo irigitwo na blue and white na hena gate yandikitwo Baraka Court na hena namba cianyu cia thimu bado nginya namba citu cia thimu ciri oro hau gate-ini ta ciokerere ingi wanjira iyo nigetha 0716 44 2277. Haya kumaru guku Ndovo-ini ri niko kungi mwena kindu kingi mundu angigura ringi ndire na 500 ndina kindu ta 200 ndina kindu ta 300 no nyonerwo kindu kwanyu ithu tuna face nyingi cia migunda ntondu wa mundu tangikihota gukihingia 500 tuyona cioro hau Ndovo-ini uhituke hanini uhithie na barabara iyo ukuingira less than a kilometer twina mugunda turendia 350 na uri orari ha cash tukamwenderia 300 cash na uri orendia uri ukuri na installment arihe na 350 na tuli nongi haha Kamuru riu uyu kithinji uyu Nairobi twina guo wi ha Kamuru handu hetagwo Ng'undu mwiroreri na muigithie ni oi Kamuru shopping center kilomita 1 kuma barabara Kamuru duka-ini rude Kamuru duka-ini ri thia ndahituka roida kinya Kamuru mwena worio kana mwena wa motho wakinya Kamuru shopping center ukuhituka Kamuru kidogo o torathie guikurukirira nigetho thie na Joska guoko gwaku kwa left he cukuru nene muno itagwo Brookshine School Brookshine ndamiona ithu turiganitie na Brookshine School kana St George ye hau mbere ya Brookshine mugunda ucio twina guo wi Nairobi na ni wega kwira muigithia ati mugunda ucio wina title deed wina mother title na ni to subdivide 40 by 60 kukure shi Nairobi Nairobi kwendagio 40 by 60 ne njitikiru ucio nika mundu ne kaheo title tuyo ni tukaruta title ndamini atiriri ke county tinywe ge county no ndikarega gukuhe title county ya Nairobi ri turacokeria ngai ngatho tondu wa governor uri uri kuo Sakaja ni ageretie piu kuona ati nginya plot iria ciaturitwo ici cia town center ciari 30 by 60 ciari 15 by 25 ciothe ni iraheo title deed kuri ga title ga 15 by 25 ici cia market cia thoko cia thoko kuri cia 10 by 15 riu mugunda uyu witu githinjiwe Nairobi ni block 126 number 777 tamishokerega nigetha mundu amenye kiria eguthikora block 126 iyo niyo LR iyo niyo LR number 126 kogo mundu angithia rore na ni 40 by 60 uraima ati ndagikoni town uyu wi Nairobi turawendia 600 na mundu uri urari ha cash oka office ni turama consider muno nikwenda kwanira kama discount ndero ni my manager ati ona kuri andu mabuku ni maroka kuona ndia turawatũrangire tutininite mweri no thiete quota ya protection ithiu kogo LR 126 777 mundu athia rore wagirie gukorwo andikitwo ritwa rĩa fervent properties within wa ritwa rĩa fervent properties kogo nagithi green card Nairobi nawe kumiona ni akuona ni kuma but undu ria twiguo naguo Nairobi ni ati mugunda wothe wina title ritwa-ini ria kambuni no plot riu aroka tukaraniria nake na office tukona uria tuguteithania uria tugacoka tucirute title ci hamwe tondu na ndecireria atiriri title no mungiruta cie nyingi hamwe ni mukuheo discount bado ni county no stamp duty ni mundu urerihira nigetha tuhote ku support thirikari ugwiragwa o mundu agikioria ino ya 40 by 60 niki mundu agikanayo kaingi niki are maragura niki mareka nacio githiji kundu kugu kurite muno mwiroreri na muigithia ni oi Kamuru thukuru-ini no etwo Brookshine School in fact mugundu ucio witu no how to attack it tondu no guo tutaratinangitie guku kungi guothe mwiroreri na muigithia we uguka kwirorera mugundu ucio ni ukuona no how to hatari hake kuku giguothe ni gwakitwo twi ona kwo turi gatagati ga thukuru he thukuru irakwo hau retwo Kamuru Height na he cukuru ingiretwo St George na Brookshine School
koguo ni kundu gukurite muno na kuri na andu aingi muno maraikara ku na kwina thitima na kwina mai ni macumbika na ndegure nginya andu ni maroria mai macumbika na mai matheru Nairobi kwina mai matheru ngundu kwina mai matheru na neighborhood hana te tondu anjira no nyitu mutakite hau ha mureri no hatarekitwo ri andu cio meirio mahana atia hena barabara irakwo haha kuma haha Rwai junction igathi nginya sewage iroka kumirira mugunda-ini ucio mwiroreri na mwigithania ngienda uke wionere ati barabara yo irakwo kuma sewage yuke yumirire Kamuru nayo tirimite mugunda ucio arafu he thoko president na governor marokite kuhingura Rwai tuficanite na thoko iyo itagwo tia thoko iyo Rwai koguo itagwo Rwai ni Rwai market irakwo kuri uguo kienda kuri sewage so ithui na thoko iyo tuficanite uguo ni kundu gukurite muno teri wa kuuri kana titeri topography hana tia ni kundu kuinamu kundu kuina mahiga ikuhana atia kugutiri mahiga ni kundu ti mugunda muinamu na ndui flat inamite tu kidogo no itite mai koguo ti kundu ati meuka ku na tikihiga keho jigwa gati kwa mundu wathire akiringo akenderia ihiga itheri riu ningikuri evacuate ati nigetha wake acha hau atire ihiga ni mugunda mwega piu githinji na ni kundu gwakitwo mwirore na muigithia woya namba iyo itu wathi mugunda ni ukuona biu uguo ndirakwira ati Vavent ni turagwiciria haria turakwenderia ati ngundu Kamuru mugunda ucio wi handu gwaka handu hena security handu hena mai na handu nayo tangirira neighbors aria muriganitie nao na he mundu ranjira atiriri ati ni hega ati ona mahiga mundagira kuraihu magwaka Kamuru ngai ni atuteithitie muno kware ci around wathie Joska ni gukora kwina kware ballast kila kitu mwako wa Kamuru githinji thiku ici gwiciria mundu uria uraka kuraihu Kamuru ni ara safe na uria uraka Kamuru ta mwiroreri na muigithio uria guka kwa gwaka haria ngundu no nginya gisave 20 to 30% indo ciothe cia gwaka ciri within na muthanga ati gwikuruka na hau kianda muthanga urathio ro hau athi ukaumira na rori yaku ejihuru muthanga utari tiri jigwa andu makiuga ati ni muthanga wina maitho rigire to maitho ni tutu tuma nigetha unyite thimiti haya koguo riu tuthite Baraka Court tugacoka tugathie ino riu ramitatie no ya iyo amitete no ya Brookside migunda itu yothe githinji tuti maritwa meri tukona Baraka Court twako hena Baraka Court 1 Baraka Court 2 Baraka Court 3 ithu tuticenjagia maritwa macio tukona phases icio cia Baraka Court taturirikanie namba yaku ya thimu na kana ni mutwaraga mundu na mundu angenda gwikinyia kuu mutwarite mutwaraga ri namba itu ya thimu ni 0716 44 2277 na ithui tukoragwo tugitwara aigithia o muthenya kuma Jumatatu nginya Saturday kuona to muthi mundu angenda gukania ni mugutwarana nake to muthi kuri andu mabukite ingi muno ona ndeoro haha mundu ya namba yo ahura ofici ni akwamukirwo haria na ni akuonio migunda yothe ithu twaranaga muthenya wothe ona Sunday kuri mahuraga a 70 day magatwarwo after tuma church yes tondu ringi Saturday kanitha Saturday kanitha ikiaga kihoya agagitwira twakirikia kanitha agagitwarwo haya wajire ino 40 by 60 ni biashigana 40 by 60 turamiedia 600 no mundu uria ugugiuka na cash akorana na manager kuri ni araheo discount njega haya na kuria Ndovo-ini wajira ni tucokerere kuria Ndovo-ini haria Ndovo-ini wajira ni hakuina thukuru wa Sunshine Ndovo-ini haria ni hakuina cukuru wa Sunshine na ndakwira Ndovo-ini iriga shopping center ya Ndovo-ini na ndona tari kundu flat guothe area yothe ni ukuona kundu kuraihu muno ni ukuona kundu kuraihu piu na wone uria gwakitwo na mugunda ucio ni tufencite na wega wa mugunda uyu githinji ni ati ithui tutirakwenderia mugunda uyu tucoke tukwire tugakuhe taitu mugunda uyu wa Baraka Court uyu wa Joska uyu turendia 500 cash na 599 mundu uria ari na installment na uyu turendia 300 na uria urariha cash na installment tukamwira ongerere kanyamu kanini akariha 350 migunda uyu yothe ithui tufencite na ina title deed shiridi mugunda uria turauga mundu haria tukunyitania na muigithia no uyu tu wa Nairobi ngundu na guona go ina title no plot ira take nego take time
kumuhe title deed tondu ni hindi no nginya muikare thi magoragora ngaru muthie gwa kanju nigetha muheo title ci hamwe tondu mundu angigerutire title gake kamwe kena goro muno Nairobi gukaruta kega kena goro na muigithia wothe uraigithia na mundu uivi uhoro wa kamuru tondu kamuru githiji andu aingi moe ati koragwo mavoko no kamuru mwena umwe wi Nairobi tau mwena ucio wa mundu wi Nairobi na eka search ni ukora mundu ucio wi Nairobi aigithia na aria meguthii hau tariu hari umwe aratwarirwo hau arauria ai mutigitwo atia na mundu uyu tondu kindu kia mbere kire ingenda kwira muigithia na ya mari diaspora ni guthii utwarwo open space ithu ni turathii tugakuhe map tugakuonia no ti open space na tugakuhe nginya iria nguru tondu hari turia nime kithiji migunda iya gwatia Nairobi by the ku Joska iya gwatia migunda iya gwatiriri kuri andu mathia tu magakora handu hari hatari hake hatige tugo na tie hatiri na bacon mikora na ugathi ugakoraga plot worth a million urenderio ngiri 200 tondu mundu ucio tu arenda kwenderie eherere agukon no na twagire kwiyuria atiri when the deal is too good think twice taru he ndugiro he thogoro ngiro nginya Nairobi wone yes ona no agire kwiyuria ciuria uria atiriri plot ino is it worthy ona woria neighbor ni matandatu no yorerwo meri yorerwo meri ona kuri makwiraga okorwo ina kirehe 150 tondu arenda tu umunengerehere no riu ithuĩ twĩta fervent properties nĩ tuhakikishaga atĩ mũigithia witũ twamuhe kĩndũ legit na atĩ ndakerira kũigithia na fervent. Haya koguo mwina baraka kũrĩa Ndovo-inĩ, mwina baraka kũrĩa Brookshine na mwina baraka kũrĩa kĩanda wa harĩa wanjĩra gwa 300 ta njĩra atĩrĩrĩ ĩno nĩgetha ũnjĩre ngũrĩha 350 na instruments ngori hake ndendo deposit ngoigirira kini tuge ndakenio ni guko ringi Brookshine kana ndakenio ni kuria Baraka Court ndi mwiroreri ngorigirira deposit ya bia cigana deposit bwana githijiri ithu turaiguithania na muigithia uria ni okiogwa hana atukora office na twika ni iganira na uria twamwira ri ithu horo wa mundu kuigithia na kwika deposit turaiguithania nake office tondu no uthi kwira mundu aigirire 100,000 ukore ndari no mwisho wa mweri ni ukorwo na koguo aroka tukaraniria nake office na tukaiguithania kiria kuhota kuigirira. Ndirikania office yanyu ihana namba yaku ya thimu? Office tu i Rwai, office ni cia posters tu second floor na in fact andu aria moi Rwai he supermarket itagwo Quickmart supermarket ya Rwai tu opposite na tuli second floor na namba citu mwiroreri na muigithia ni 0716 44 2277. Haya ni ndona ndugi muno makinyandikira message makanjuria atiriri wanjira kuria thitima na mai na barabara ni tiari thitima mai kiria kuria wikite Machakos ni ukuriha 20,000 nigetha uigiririo mai no mai me site thitima ciekuo na mugunda yothe ithu ni tuirigite na twina migunda ingi turendia 199 haha Athiriva Desta University thutha wa Desta University twinayo ya 200,000 50 by 100 na no cina title deed na ugosi accessera na ku njira twagerera Mombasa Road na uthire ha Joska riu kukuhutha muno kwa sara mio ya korea no uingirire ha Joska uthi umirire migunda-ini iyo isi raima 50 by 100 kaima twina migunda mingi kuri turendia 300 kuri turendia 199 na kuri turendia 250 haha Athiriva wa njira ri ni exactly ha hoikaine muno hetagwo Kinani Kinani iri ni shopping center hau gatagati between Athiriva na Joska hau gatagati riu ukuingirira hau Kinani less than a 2 km withini wa mugunda ucio na ni kundu gwakitwo githiji kwina thitima kwina mai kwina kila kitu na kuri na andu maraikara kuo ni kuraihu na Lukenya acha by the way twi neighbors na Rukenya tondu ndarora area uranjira Kinani ndona Rukenya haraihu shukuru ya Rukenya academy ri tunyitanite na rugiri uguo na Desta na thutha we Mombasa Road ri we ugithina Mombasa ri ni mwena right can left ni mwena wa left kirima kiu gitagwo Moore Hills thutha wa kirima kiu kia Moore Hills hindino tondu ndona ukoretwo migunda-ini kahinda karaya ri ni maundu mariko mathina mariko wanagerera no kihota kumathondeka nigetha mwate guteithia muigithia wanyu? Ni no nyende kwira mwiroreri na muigithia ati data director wa Fervent Properties toguo waigua ndauga twambiriirie uhoro wa migunda tene muno nie ngoretwo hana ta mundu thiite university ugathoma uhoro wa kuiwo uhoro wa gukonwo tondu githiji ni tuhitukiire maundu maritu muno ni ngonetwo ni thiite ugakorera turia nime tu
mundu arakuhenia na mugunda na hatiri no riu no nyende kuashua mundu wothe ukuigithia na fervent properties ithui ni twikite uthuthuria witu wothe na tukona ati mugunda uria ithui turenderia mundu guti mugunda no mwe wina kiuria tondu mahinda mari ithui twambagiriria kwendia migunda wathia wakorera turia nime tuturaigwa turahenia andu ugoka ithui ugakoraga arakuhenia hena mugunda na ndirera tumundu twatura na mabairo mabairo na wakinyaga Jos haria Rwai akwira ni twina mugunda na guku ugatwara ka hoteli fulani ukandikirwa certificate hau matire office matire naki ugathi ukandikirwa tu certificate adu office ni but ithui ni twi hakikishite ati muigithia witu ndagite na gutire nduru na mwe yake kura wino kurekereria turarikiriria na tukirekereria ndenda uturirikania maundu macio mothe twaria nigetha tukirekereria nigetha kama makoro na governor yes no njende kuga ati ithui toguo toiga twina migunda he muigithia Kamuru Juska na kuria Athirifa na ni wega njire muigithia oke erehe office atwaranirie nake na tumutware stage ciothe iria kwenda na tumwire ithui ni tuhotete kurora tukona ati ti andu othe mere na uhoti wa kuigithia mena uhoti wa besha ithui ukoro uguo hana ni tukwaraniria nawe na nitukuhota kuhakikisha ati ni wegwatira plot na plot legit ndona kwina 50 by 80 40 by 60 na 50 by 100 yes twina plot ciothe Nairobi turutite 40 by 60 Juska kwina 50 by 80 na twina 50 by 100 na Athirifa ciothe turutite 50 by 100 with the title deed turikane namba ya thimu haria office ya nywiri na mundu angenda gukora angikwaraniria na nyu atia office citu cia haha Rwai just opposite Quickmart office ni cia posters na namba itu mwiroreri ni 0716 44 22 77 kugo no tukwire tu uke office-ini indi oyothe muthenya wothe kuma thaa 2 nginya thaa 10 na ni tukwaraniria nawe na tukuonia plot na tuhote gutwarithania hamwe nawe ndakena muno mundu gwitwo Zakaria Kariuki wa Ndirango kuma kuria Fervent Properties Limited ri gwitikira guka haha na twaraniria na wacokie ciriri kuria gicigi horo wa migunda wanjira namba ni 07 he mundu ranjira ni aramiuga na ihenya muno amiuga kahora namba itu ya thimu ni 0716 44 22 77 0716 44 22 77 Thengio muno ucio tuma nake etagwo Zakaria Kariuki wa Ndirango niwe director wa kuria Fervent Properties Limited na tukwaragiria horo wa uigithia turugamirwo ni kambuni yo koguo maumemerekia murihire nwaigwa uri ngenda rekonaniria nao na bayo ya thimu ni yakunengera nao irio hau mitambo-ini ndirehera ni hau ni tugutiria tafaria itu kana ihinda riri mbere ria tafaria no itu Inooro Rũciinĩ nigetha tukue emwe kwa emwe kuma guku Nairobi tugutwara emwe kwa emwe ndika tukuthira na muga sako tuthii nginya kuria county ya Murang'a tumani na governor wa county ya Murang'a mundu ugwitwo ukomba kurugama uguo nigetha njoke tukirekerega governor gicokia kingire tukorwo tucemani na governor wa county no ya Murang'a governor ugwitwo Irongo wa Kang'ata makere na Kamau akangetha maundu megie horo wa Murang'a ukorwo wi muikari wa Murang'a na wira kiuria kirakugira ni kwenda kuria governor wanyu na baitu SMS ku thini wa studio ni 22 gutiga moko-ini ma Kamau akangethe na governor Irongo Kang'ata Ruhonge ruria ruramataga indo iria itakinyeirwo niene UFAA ni ruragucerera we muikari wa Naikuru, Nyeri na Thika. Nyukeyumiria wigwatira indo ciaku cia bata iria ciorire ta akaunti ya bengi, insurance policies na indo ingi cia mbeca iria ni ciaku kiwatho. Ni undu wa horo makiria cerera website ya UFAA www.ufaa.go.ke kana uhure *361# thimu-ini yaku ona kana ucerere ruhonge rwa Huduma Center ruria rwi hakuhi nawe. Reke indo ciaku itigaikare ta itari na mwene. Ni ukeyumiria wigwatire utonga waku hakuhi nawe. Riu nenda-ini citu thiini wa YouTube, Facebook na Inooro digital platform. Hindi waingirire ndege ngathia Amerika we niwe ati a Kenya makiria ma milioni 3 maikaraga nja wa itoka cia bururi. Daragwa Masi direct from Dar es next to what? Wakungu. Ni ndakinya kindu Amerika kindu ndonire kihianaine nyumba ciothe ni ihianaine na thungu othe ni mahianaine.
igwa riko rĩa kanite yakwĩra ũngĩrwo kũu no ingĩra icua gwĩcia no wĩtĩkie ũcoke rĩu wĩingĩre winter nayo heho ikũgũthe nĩ ũndũ ũrĩkũ wa gũcangire